Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tukibatara kuma kuri we Mwathani witikira gwika ndungata yaku wega Baba, nyitithania rurimi rwake na iguru Mwathani, nyitithania moko make na iguru kigongona kiama, ambararia moko make ni twaguthaitha ihinda riri na ndagika ino, amambararia kigongona kia matu-ini, maundu manene mekike muthamaki wa thamaki, ni tondu tutigite maundu maingi muthinjiri mwega, tugoka gukuma thutha kigongona kiama kimuhuthira ithariri na ndagika ino muthamaki wa thamaki. Roho waku Ngai ni tondu ni uri iguru riake Mwathani, wambiriria guthamaka ithe witu wa matu-ini iguru riake Ngai, akiurekereria kuri ndungata ciaku Mwathani, kiria ekuohora kirohoka, kuria gukinyithia makinya kurokinyika, kuria gutuma irathimo Ngai wa Ngai ciothe irokinya kigongona kia matu-ini, wega waku urotuigana muthinjiri mwega, nikio turakwambararia twi mbere-ini yaku tugigucokagiria ngatho muthamaki wa thamaki. Ithaa riri na ndagika ino muthinjiri munene agithie na mbere ni tondu wa wega waku, ona ni tondu wa hinya waku, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Mwathani wakwa ndongoria rugendo-ini, turunyitite rugendo rwa mathina, uheage ugino thinjiri wa ma, urutire igongona iria ukwenda. Riria kwendu mandukandigire njira, murikagira nyone nyarĩrĩ ciaku, tondu Saitani nĩ Mwathani wakwa ndongoria rugendo-ini, turunyitite rugendo rwa thĩna, uheage ugino thinjiri wa ma, urutire igongona rĩrĩa ũkwenda. Rĩrĩa kwendu mandukandigire njĩra, mũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku, tondu Saitani nĩarĩire gũthiĩka, na nĩkĩo aikĩmũrĩire gwĩtugatura bũrũri wa magegania. Mwathani wakwa ndongoria rugendo-ini, turunyitite rugendo rwa mathĩna, uheage ugino thinjiri wa ma, urutire igongona rĩrĩa ũkwenda, urutire igongona rĩrĩa ũkwenda, urutire igongona rĩrĩa ũkwenda, urutire igongona rĩrĩa ũkwenda. Mwathani wakwa ndongoria rugendo-ini, turunyitite rugendo rwa mathĩna, uheage ugino thinjiri wa ma, urutire igongona rĩrĩa ũkwenda. Rĩrĩa kwendu mandukandigire njĩra, mũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku, tondu Saitani nĩarĩire gũthiĩka, na nĩkĩo aikĩmũrĩire werũ-inĩ, na nĩkĩo aikĩmũrĩire werũ-inĩ. Mwathani wakwa ndongoria rugendo-ini, turunyitite rugendo rwa mathĩna, uheage ugino thinjiri wa ma, urutire igongona rĩrĩa ũkwenda, urutire igongona rĩrĩa ũkwenda, urutire igongona rĩrĩa ũkwenda. Thank you Lord. Ambararia moko maku na igũrũ. Awa tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme,
nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera wĩra wa kũnyararwo ona kuorotwo na kũmenwo nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai. Wanyararirwo itũũra-inĩ rĩrĩa waciarĩirwo rĩetagwo Nazarethi, rĩgĩgũkĩrĩra na rĩgĩkuorota na rĩkiuga nĩ wekire maũndũ maingĩ Kaperinaumu, no ndwairirio ngoro nĩ itũũra rĩu. Kinyũrũrio nĩ athuri maikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, makiuga gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngĩoneka kuma Jerusalemu, makiuga Nazarethi gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoneka kĩega, no nĩ wega tondũ roho waku nĩ watuĩkanagia. Ndarekereria Roho Mũtheru ũtuĩkanie kuoneke kĩndũ kĩega gĩkuma itũũra rĩa Njathaini, kuoneke kĩndũ kĩega gĩkuma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tondũ nĩ ũhete hinya na wathani mũrĩithi ũrĩ tha, arĩa othe makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ, ona arĩa othe tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, gũtiramakania njĩra-inĩ iria maragerera, ta atĩ nĩ ũnengerete kĩhingũro ta kĩrĩa wanengeranire kwa mbarĩ ya Daudi. Wanengerire Daudi bungũro nĩ tondũ wa wathani wa gĩa cianda-inĩ ciake. Nyũmba ya Jesii ĩkĩririkanwo, nyũmba ya Jesii ĩgĩtũgĩrĩka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ici nĩ cabi nyitĩte na moko makwa, ndũgamĩte na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaia 22, ngĩenda kũhingũrĩra andũ aya kũrĩa mahingĩirwo, ngĩenda kũhingũrĩra andũ aya kũrĩa mahingĩirwo. Ndahingũrĩra andũ aya cioho-inĩ cia mĩthemba yothe, ndahingũrĩra andũ aya mĩrimũ-inĩ ya mĩthemba yothe, na nĩ ndamũhingũrĩra ikuũ-inĩ mũtiĩkua. Ndahinga mĩrango yothe ya ikuũ, ndahinga mĩrango yothe ya mĩrimũ, ndahinga mĩrango yothe ya ũru, ndahingũra mĩrango ya ũthamaki. We ũteithagia andũ aku, we wambararagia andũ aku, ndahingũra mĩrango yothe mĩhinge ya athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ndamũhingũrĩra cioho-inĩ mũtikuohwo rĩngĩ, nĩ ndamũhingũrĩra mĩrimũ-inĩ mũtikuohwo rĩngĩ. Mĩaka ũyũ wa 2024 kũrĩa guothe arahingĩirwo ndĩna bungũro, we ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu. Nĩ ndahingũrĩra kĩgongona gĩaku, nĩ ndahingũrĩra athuri aya, nĩ ndahingũrĩra atumia aya, nĩ ndahingũrĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Nĩ ndahingũra na kũhingũra kũrĩa ndahingũra, bũrũri ũyũ ũigue na thĩ ĩno ĩigue, gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩkĩ ũkũnyitwo nĩ mĩtego ĩrĩa yambĩtwo 2025, tondũ nĩ ndamahingũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ũrataũkwo nĩ oige ameni, ũrĩa ũrataũkwo nĩ oige ameni, ũrĩa ũrataũkwo nĩ oige ameni. Nĩ ndĩmũhingũrĩire inyuĩ, nĩ ndĩmũhingũrĩire, nĩ ndĩmũhingũrĩire, na tũtiĩhingĩrĩrĩka, mũtikũhingĩrĩrĩka, mũtikũhingĩrĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We wamũkagĩra magongona thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndũkae kũriganĩrwo. Nĩ ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, igũrũ rĩrĩ rĩtikae kũriganĩrwo. Nĩ niĩ wĩhokeire wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no mwaka-inĩ ũyũ nĩ wathira na nĩ wathenga, na andũ aku nĩ mahingĩirwo, no nĩ ndamahingũrĩra, nĩ ndamahingũrĩra, nĩ ndamahingũrĩra, nĩ ndamahingũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni, semeni amen. Ngai ũyũ we nĩwe wanengeranire kĩbungũro moko-inĩ ma nyũmba ya Daudi, nĩ tondũ nĩ watĩĩte ũthĩnjĩri wa Daudi, nĩ watĩĩte ũthamaki wa Daudi. Tĩĩa ũthĩnjĩri ũyũ, no tĩĩa ũtungata ũyũ, no tĩĩa wĩra ũyũ,
no te kigongona geke mwario wothe ngwaria ndugatuike wa tuhu muhuro-ini uyu wa riua thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru wigocithie muriithi uri tha wigocithie mwene uhoti wigocithie mwene hinya wigocithie mwene thayo wigocithie mwene uhoti ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rironeneha ni kuri andu me haha utonga wao hingiirwe ithanduku nindahingura kiria urahingiriirio mwaka-ini uyu nindahingura mwamukire atorania mwamukire hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki ni kuri andu me haha utoro wao ni wa mirimo marahingiirwo mirimo-ini nindahingura na ndagwathereria hinya wa gutorania utorie mirimo na utorie maruo thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki Ngai wakwa mwathani wakwa guku tikuo gukumera mbeu ya ikuo cia mitino guku tikuo gukugethwo ikuo nindakanja Thank you, Lord. Limba sikuri da basai ukaya. Jehovah linasikuri da. In the mighty name of Jesus. Mwaka uyu nituririte Ngai. Mwaka uyu nituitite maithori. Mwaka uyu nitucaite. No riri Jehova tutigucaya ringi. Tutikurira ringi. Tutikuga mbu ringi. Jehova tutikuga mbu ringi. Tutigucaya ringi. Andu aya mwathani nyitite bunguro tondu ni nie wihokeire uthenjeri ihinda riri nindamahingurira mwaka wa 2025 na ndoigaya nimekugia na uira wate Jesu ni muru wa Ngai wate Jesu ni ehonokanagia wate Jesu ni ohoranaga na Ngai uyu ndecenjia na Ngai uyu ndegaruruka thiini wa ritwa ria Jesu kuria guothe urahingirwo kuria guothe urahingiriirio kuria guothe urahingirwo uthikiririe na unjigue nindamuhingurira biu thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ndoiga nĩ mũhingũrĩirwo mũtikũhingĩrĩrĩka Saitani ũigue na ũnyite aya matikũhingĩrĩrĩka nĩndamuhingũrĩra thiini wa ritwa ria Jesu cioho-ini ciothe cia mathina nĩndamuhingũrĩra cioho-ini ciothe cia mathirĩ nĩndamuhingũrĩra cioho cia ciana cianyu gũkua ciũragĩtwo nĩ athamaki nĩndahingũra cianyu itigũkua thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. We nĩwe wehokeire Daudi. Ona Jesi ndamenyete atĩ kĩbungũro gĩa ũthamaki kĩaigĩrĩrwo ciande-inĩ cia mũriũ. Ona arĩa maciaranĩirwo na Daudi onao matiataũkĩtwo atĩ kĩbungũro gĩa State House kĩarĩ moko-inĩ ma mũrũ wa nyina
Toria Ngai ũtũũraga muoyo. Toria ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Aya nĩ mohetwo mahinda manene. No nĩ ndamahingũrĩra. Kũrĩa mũhingũrĩirwo. Kũrĩa muohetwo na macegera. Nĩ ndamuohora. Nĩ ndamuohora. Nĩ ndamuohora. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Itora rĩrĩ nĩ rĩohetwo nĩ ũgona ũragũri. Nĩ ndarĩhingũrĩra. Nĩ ndarĩhingũrĩra. Nĩ ndarĩhingũrĩra. Githĩ tiwe ũigĩrĩire cabi cia thĩnjĩri ciande-inĩ ciakwa. Nĩ ndahingũra itora rĩrĩ. Nĩ ndahingũra kĩgongona gĩkĩ. Gĩtiĩhingĩrĩrĩka. Gĩkĩ kĩa njetha-inĩ gĩtikũhingĩrĩrĩka. Andũ a kĩgongona gĩkĩ matikohingĩrĩrĩka. Saitani ũigue na ũnyite. Wĩra waku nĩ mũthiru. Wĩra waku nĩ mũthiru. Wĩra waku nĩ mũthiru. Thank you, Lord. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Na uge niĩ ndiĩhingĩrĩrĩka. Ndikũhingĩrĩrĩka rĩngĩ. Ndikũhingĩrĩrĩka rĩngĩ. Cabi cia kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ tũhingũrĩirwo. Nĩ tũhingũrĩirwo. Nĩ tũhingũrĩirwo. Ugai na hinya nĩ tũhingũrĩirwo. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩrakuohete mwaka ũrĩkũ. Nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩragũthĩnagia mwaka ũrĩkũ. No ta thikĩrĩria ũigue. Gũgĩkinya mweri wa ĩtatũ gatagatĩ nĩ ũgũkorwo kũranĩte nĩ cabi mũthemba ũrĩkũ cia kũhingũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgũkorwo kũranĩte nĩ kĩgongona kĩa mũthemba ũrĩkũ gĩa kũhingũrĩra kũrĩa ũhingĩirwo. Arĩa maikĩtio kĩnji-inĩ ya kũnyarirwo mũtiĩnyarirĩka. Arĩa maikĩtio kĩnji-inĩ ya mĩrimũ nĩ yathira. Nĩ yathira. Tũigĩrĩria mĩrimũ yothe. Tũigĩrĩria mĩrimũ yothe. Tũigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mathĩna mothe ma mwaka ũyũ. Haleluya. Garũrũka manyugute na nja. Haleluya. Garũrũka manyugute na nja. Mere thiĩi biũ. Thiĩi biũ. Bwana asifiwe sana. Thũ ciaku cia mwaka ũyũ. Haleluya. Thũ ciaku cia mwaka ũyũ cikĩrie moko. Mbere ithiĩi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongo. Na niĩ ndĩkũra.
Duma ĩrĩa ĩkuo mweri wa 2025 Ngai mũrĩkĩra nyarĩrĩ citũ ũru ũrĩa ũrĩ kuo mwaka-inĩ wa 2025 Ngai tũtigithũkanie naguo mĩtino ĩrĩa ĩharĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2025 Ngai tũtigithũkanie nayo wonje ũrĩa ũharĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2025 Ngai ithuĩ tũtikuonja ndaregana na roho wa wonje ndaregana na roho wa wonje ndaregana na roho wa wonje ndaregana na roho wa andũ gũthĩnjwo makarutwo ciĩga ciao akorwo nĩ gũkua tũgũkua tũrĩ agima nĩ ndarega ciĩga citũ cia mwĩrĩ kũhutio nĩ twarega biacara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya higo na ciĩga cia thĩiniĩ mũno ithuĩ tũtirĩ thĩiniĩ wa biacara-inĩ ĩno tũtirĩ thĩiniĩ wa magongona-inĩ maya gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩkĩ kana mwana wa kĩgongona gĩkĩ ũgũtũngana na maũndũ maya gũtirĩ mũrata wa kĩgongona gĩkĩ ũgũtũngana na maũndũ maya nĩ ndarega ndahingũrĩra andũ aya muoyo ndahingũrĩra andũ aya ũgima wa mwĩrĩ ndahingũrĩra andũ aya gũtorania he andũ aya ũtaũku ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũkwaria na nĩ tũkuga nĩ tondũ nĩ ũrekereirio ũndũ ũcio ambararia moko maku na igũrũ ndahitha ndungata ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndamaneana moko-inĩ maku Ngai ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria ndaregana na maroho marĩa mothe moimaga andũ na thutha magacoka mĩciĩ-inĩ nĩ ndamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ ũtungata ũrĩa tũharĩrĩirie nĩ mũritũ wĩra ũrĩa tũharĩrĩirie nĩ mũritũ no nĩ ndagũtĩĩa Ngai safi nĩ niĩ ndĩ nacio tondũ nĩ niĩ mũrĩithi na mũthĩnjĩri kĩgongona gĩkĩ andũ aku matikũhingĩrĩrĩka andũ aya matikũhingĩrĩrĩka kĩgongona kĩa Ngai gĩtikũhingĩrĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Thũ iria inyitanaga moko nĩgetha ũgwe na ũmoce nĩ marekanie moko tondũ nĩ ũkũhĩtũka nĩ ũkũhĩtũka nĩ ũkũhĩtũka nĩ ũkũhĩtũka nĩ ũkũhĩtũka thũ ciaku ciĩroreire nĩ ngũhĩtũka thũ ciakwa cinjĩroreire nĩ ngũhĩtũka arĩa manyararaga manjĩroreire nĩ ngũhĩtũka na ngĩhĩtũka Ngai ndietiga kĩgongona gĩaku na thutha ndietiga athuri aya na thutha ndietiga atumia aya na thutha anake na airĩtu na ciana nyinyi ndiematiga na thutha tondũ wĩtagwo Ngai. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Amũkĩrai hinya wa kũhona arĩa arwaru yocio mũraika wa kũhonania thengio we unjugaga maĩ thengio we ũharũrũkaga kĩgongona-inĩ thengio we ũrekagĩrĩria ũhoti o gĩtĩ-inĩ kĩu ũrĩ hau no ho honio waku wa gũkinyĩrĩra hau no ho kuohorwo gwaku gwa gũkinyĩrĩra hau no ho hoti waku wa gũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Ti itherũ wĩ Ngai ti itherũ wĩ Ngai
twanelera twiga we Ngai twanelera twiga we Ngai twanelera twiga we Ngai twiga na thauti nene we Ngai twiga we Ngai twiga we Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ hũrai rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũĩ kũrũga mwaka mwathani arogocwo na kwamũkĩra maũndũ me mũkariganĩrwo nĩ kũhata nyũmba. Nĩ ihinda rĩa kũhata nyũmba. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kũhata kĩ? We nĩwe ũĩ nyũmba yaku ĩragĩrĩire gĩko kũ? Na niĩ tondũ ndĩ na cabi tera ũcio mũriganĩtie mũthĩe na cabi mũthĩe na kĩ? Ena kĩ? Ugai na hinya ena kĩ? Ici cianengerirwo mũrũ wa Ngai nĩ ngoma na tũkĩrwo tũrĩkaga maũndũ manene gũkĩra marĩa Jesũ eki. Nĩ mwĩtĩkĩtie? Nĩ aigana metĩkĩtie? Ndũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Nĩ ndĩrenda gwĩka maũndũ manene na igũrũ rĩnyume thutha tondũ ndingĩhota itahereirwo igũrũ na ndingĩka igũrũ rĩtakonfamĩte. Bwana asifiwe sana. Gĩko kĩrĩa gĩothe ũragereire thĩinĩ wakĩo kĩhate ngũingĩrie nyũmba theru. Ngũkũhingũrĩra ngũingĩrie nyũmba kĩ? Nĩ mũranjigua? Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa ruothe ũragereire mwaka ũyũ rũrekie thĩ ngũhingũrĩre ngũingĩrie gĩkeno-inĩ tondũ na cabi na no njĩke maũndũ manene gũkĩra marĩa mũrũ wa Ngai ekire tondũ niĩ ndĩho nĩ kiugo kĩa Ngai na igũrũ nĩ rĩraigua ũrĩa twĩkaga gũkũ thĩ. Haleluya. We mwene cabi. Bwana asifiwe sana. Andũ aya nĩ magereire maithori-inĩ mwaka ũyũ twarangĩrĩria maithori mothe twarangĩrĩria ruo ruothe ndamahingũrĩra kũingĩra gĩkeno-inĩ maithori mathirĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na uge ameni. Nĩ igana maretĩkia? Twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ciana nĩ ithikĩtwo mwaka ũyũ itarĩ na ũndũ ciĩkĩte itarĩ na mehia mekĩte itarĩ na ũndũ ciũĩ. Ngai ta ũrĩa tũraga muoyo oragia ciana citũ twahingũra tũburi twao tondũ twĩ na cabi cia kũhingũra nginya kusimu onao marike kuo. Mwaka wa 2025 athamaki na anene mũthikĩrĩrie inyuĩ mũrĩte thakame ya ciana citũ nĩ ndahingũra tũburi twanyu na tũtiramũthaitha ithuĩ tũtirenda kura. Bwana asifiwe sana. Twahingũra tũburi twanyu na ciana cianyu mwaga kwĩrira ciana cia thĩni itigũkua rĩngĩ. Aya ndamahingũrĩra ũtorania-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranjigua? Nĩ tũretĩkanĩria inyuĩ akarũru gaka kanini inyuĩ mũikaraga ta mũnyararĩkĩte. Ihinda nĩ rĩroka nĩ ndahingũra gĩtĩo ngumo na gĩtĩo. No nginya wĩra wa Ngai ũheke gĩtĩo na no nginya andũ a Ngai mamenyekane ũrĩa matariĩ na ũrĩa maha. Haleluya. Twarangĩrĩria maithori kĩ? Twarangĩrĩria ruo ruothe kĩ? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Malakinya maũru mothe ma andũ arĩa matwendagĩra ũru me rungu rwa magũrũ. Nĩ igana maretĩkia kiugo kĩu? Githĩ ndimũthomeire? Bwana asifiwe sana. Tũkĩaca in 2025 ugai ameni. Nĩ gũthengia tũramba gwĩka atĩa? Nĩ gũthengia tũramba gwĩka atĩa? Ndũgeterere mwaka ũtathenge
na waga guthengia ni thina nginya na ni hari mundu uracunga rugamite tikurathia ateke guthengia ki nguo cia mwana metha-ini ni thina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maithori maria mareretwo bururi uyu merungu rwa maguru maitu ndaria gikeno iguru rianyu ndaria torania iguru rianyu na gutire mundu wa kigongona giki urutaga magongona make kigongona-ini giki ugukua kana uguthika andu ao ringi ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo gikuo giothe kiria kihaririirio kia andu aria manyitanaga moko kerungu rwa maguru onacio mararia gikuo iguru ria muturire waku na iguru ria muturire wakwa merungu rwa maguru. Uguo ni twamakanyanga tukiingira mwaka mweru turaingira na maundu uhatite ki uhatite nyumba. Bwana asifiwe sana. Tondu murugaga mwaka maundu maria moru mugatiga maria uguo hanging waingata daimono ni gutigira ni yathie kusimu. Saitani ungimicokia kusimu no kurana ni ya muthemba uriku ithia kuohwo tondu ni yatorio na ni yaremwo ni wira. Uguo daimono cia guita thakame twacicokia kusimu ithie ciohwo kuo cieterere kuguranirio kwa muru wa Ngai gukinye. Ugai ameni. Horerai Jesu witu ruhi rwega. Bwana asifiwe sana. Andu aria muranjigua na muthikiririe mwaka uyu wa 2025 haleluya ona guoya wothe wi rungu rwa maguru na ni tuhatite tukawira wiki atia. Haleluya. Ni ihinda ria kuruturura guoya. Ugereria iroho wa guoya. Ugereria iroho wa guoya. Ugereria iroho wa guoya. Ugereria ifio. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra Subaru. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kwaria ũrĩa kũrĩ tondũ twĩna hinya na wathani. We are all state controller. Nĩ ithuĩ tũgũcontrol bũrũri daimono ikiendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hey! Bwana asifiwe sana. Na muthikiririe wega na munjigue mwathani arogocwo. Paulo akiaria kiuga ndikagia ngundi tangwika atia uguo ngundi ni amba na ti ya kuhura njogu. Jesu muru wa Ngai uria twetikitie akira atumo mundu uria utari na ruhiu rwa mbara ni endie kabutie kiatia rutiari rwa kuria thia. Ruhiu rwa mbara ni rwamba na ithuĩ ruhiu rwitu rwa mbara ruhiu rwitu rwa mbara. Oya kĩrĩkanĩro gĩaku uge rũu nĩ ruo ruhiu rwakwa rwa mbara. Uga na hinya. Ũguo mũndũ ũtarĩ na ruhiu rwake rwa mbara endie kabuti nĩgana matarĩ na Bible. Thiĩ wendie kabuti wĩke atĩa tondũ rũu nĩ ruo ruhiu. Nĩ mũranjigua? Rũu nĩ ruo ruhiu rwake. Thĩna yothe igue nĩ nyite nĩ tũgũtuĩkania. Nĩ tũgũtuĩkania. Nĩ ũgũtuĩkania. Nĩ ũgũtuĩkania. Ndoiga nĩ ũgũtuĩkania tondũ nĩ ũhingũrĩirwo. Nĩ ũhingũrĩirwo. Na ũrĩa tũreka gũkũ thĩ nĩguo igũrũ rĩreka. Uria turoiga guku thi niguo iguru riroiga. Na Ngai ari ha hamwe na ithuĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondu wina ngoro theru na meciria matheru. Uga amen. Na tondu wina gĩkeno. Haleluya. Ngai arogwĩka ũrĩa wĩrirĩirie. Ngai arotũngana na mabataro na merirĩria ma ngoro yaku. Ngai arogwĩka ũrĩa wĩrirĩirie. Na kĩrĩa ũgĩrire nĩ ũkua. Kĩrĩa ũgĩrire nĩ ũkwamũkĩra. Ngwĩre kĩndũ kĩmwe ngũkũgaithĩria.
haya gwere ni othikereirie ne muoyo ne muoyo haleluya ndegete na mioyo yanyu nie ndithia mathiko macirika akwa ona maku ndiguka tondu ni ugutura muoyo na kigo kia Ngai kianjirire ndi na hinya wa kugaithiria andu aya muoyo ndakugaithiria muoyo ndakugaithiria hinya mweru ndakugaithiria utorania ndakugaithiria tungata thiini wa ritwa ria Jesu daimono ikiendaga na itekwe gwire kindu kingi ngukuhe ni ukwamukira ni ukwamukira ni igana mekwamukira haleluya thina uria urari naguo ndukaruge naguo mo kiamukire utonga mweru wamukire hinya mweru wamukire uthii wa na mbere nikuhinguriire ukoima thina-ini ukaingira utonga-ini wa guteithia Ngai na wa kugocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nijui ni uhetwo matuku na ni uhetwo mieri. Haleluya. Acio makuhete merio nawe ni wa mahe. Return to the sender. Bwana asifiwe sana. Kiria marerireria kuona hariwe matikuo na tigo uguo nginya onothio waku warorwo wina riri wa Ngai na Ngai ni atwaranaga na riri wake Ngai ni atwaranaga na hinya wake Ngai uyo arotwarana nawe mwaka-ini wa 2025 na maũru mothe maria mangetuma thutha ni ndarengarurira gatagata-ini ka mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025 ni twarengarurira ugai ni twarurenga ene muranyita ne muranyita ithuĩ tutiria kumwo thĩna nĩ mathe tondũ nĩ tũĩ kũrenga kĩ na nĩ tũĩ kũrenga wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ makĩamũkĩra irathimo ithuĩ nĩ rũrĩra tũrarenga gwĩtigithũkania na maruo gwĩtigithũkania na mathĩna twarenga rũrĩra ndakũrengera rũrĩra rwa mwaka wa 2024 ũgĩkĩra mwaka wa 2025 tondũ gũciarwo ũraciarwo rĩngĩ ugai amen. Nĩ igana marenga rũrĩra oya imoko wega. Bwana asifiwe sana. Andũ maciaragwo mwaka mpya makariganĩrwo nĩ kũrenga kĩ ũgagĩtũra ũinaga hoete mĩaka 3 na Ngai ndeka na mwaka no werũhaga mwaka ũmwe rĩu nĩ ndĩrakĩũhĩgire. Haleluya. Kamũira makinye level-inĩ ĩrĩa tũrĩ ya kĩroho tũkorwo twarenga rũrĩra na tũkorwo twamũkĩra kĩrĩa Ngai witũ arenda gũtũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tareke ngwĩre ona korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa mwatha no ngakĩre niĩ njugĩte no ngagĩkĩ gĩkĩandĩkĩirwo kwa mbere yao. Bwana asifiwe sana. Ũguo gĩkĩ nĩkĩo tũkũrũmĩre nĩ ndamũrengera rũrĩra rũrĩa rũramũnyitithanĩtie na maũru na mathĩna mothe mwaka wa 2024 nĩ ndarenga rũrĩra. Haleluya. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũthugua cumbĩ tondũ kahinda no gegũgĩkinya kana karere tũkĩingĩra 2025 na rũrĩra rwarengwo nĩ rware nĩ mũraigua mũtikĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega na mũndũ mũrenga rũrĩra ndacokaga ndaka-inĩ rĩngĩ tondũ athambagio na tama wa wana nĩguo Luka 2 yugaga ona Jesu arengwo rũrĩra rwake na Mariamu. Bwana asifiwe sana. Athairwo na tama wa wana. Amen. Nĩcio mwĩtaga beberaina. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana mena gatambaya ta gaka toya gatambaya gaku gasifu yaku. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ugai amen. Amen. Oya gatambaya gaku wega. Uge ũyũ nĩguo tama wakwa wa wana. Ũyũ nĩguo tama wakwa. Ũka pastor Moi. Ũyũ nĩguo tama wakwa wa wana. Ũyũ nĩguo tama wakwa wa wana.
na neguo gwithugua naguo Vaseline thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha kĩronda kĩũme narua nĩgetha kĩronda kĩũme narua. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩgetha kĩronda kĩũme na kĩ narua. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga? Hallelujah. Amen. Nĩ igana maranyita? Amen. Pastor Irũngũ kathire kũ? Nĩũketeithie mwai haha. Tarora tama ũcio waku wa wana. Amen. Ũguo nĩ mũkuaga tama wa wana. Ndamwĩrire kĩgongona-inĩ mũtikanatige tama wa wana. Na atumia arĩa othe nginya nĩ makuaga kanyũ. Ndũkanorie nĩ gakĩ kĩrimũ gĩkĩ. Mũtumia mũgĩ mũgima nĩ akuaga kanyũ na tama wake to no athiĩ akore kũrĩa bara nĩ kũhĩtani no rũrĩrĩ gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Na tama wa wana wakorwo wĩ hakuhĩ mwana thuguo kĩ mũkonyo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kũmũruta ũndũ na tũrĩ igongona-inĩ. Haleluya. Kũrenga rũrĩra kurenga kĩ nĩ rwo mwaka wa 2020 tukĩingĩra mwaka-inĩ wa 2025 nĩ mũranyita ĩkaena watungatĩria mekire kahora atĩ mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ aigana meharĩirie kurenga tama wa wana. Nĩ mwĩharĩirie kurenga tama wa wana. Ona ndirenda mũke gũkũ ndĩ ngũka kũu ndĩ nengera gĩtambaya gĩaku na arua na ũnengere narua maninyarĩ ũka haha. Bwana asifiwe sana. Wĩthugue mũkonyo tama wa wana wa mwaka wa 2024 ũndũ ũcio wamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthugue mĩkonyo. Haleluya. Nĩ mũranjigua? Tareke tũke haha ũguo andũ aya othe nĩ akwa. Mwathani arogocwo. He mũndũ tarĩ tama wa wana? Nĩ niĩ ndĩramũthugua. Ugai amen. Na mwĩke haraka mwaka ndũgatũkorere tũkĩrenga kĩ no cio anjitĩria mathuti yakwa maguta ma Ngai ona ndaramaindi nĩ ambia cigana. Ũyũ nĩ mũrũrũĩ. Tama wa wana torĩa Ngai ũtũraga muoyo. Ũyũ nĩguo tama ũrĩa tũgwĩthugua. Nĩ twarenga mathĩna, nĩ twarenga rũrĩra rũrĩa ruothe rũrarĩ ho mwaka-inĩ wa 2020. Ndũgaikie ũreke ngũikĩrie. Ĩni ũreke ngũikĩrie. Tama wa wana tiwe ũkwĩrenga. Nĩ wanyita na ndũkanengereke na mamira. Nĩ mwanyita andũ a Ngai no ningĩ mũkĩrĩo ciana ciakwa rĩu ngũgĩka atĩa. Ona ndanyita mamira manyithĩkĩre. Bwana asifiwe sana. Tama wa wana yocio nĩ ndarenga kĩ rũrĩra rwa kĩ rwa maruo. We nĩwe oĩ harĩa ũrathiĩ gũthugu. Akorwo nĩ mĩrimũ ũthugue. Akorwo nĩ mathirĩ ũthugue. Akorwo nĩ kĩeha ũthugue. Ũcio nĩ tama wake. Nĩ ndamũrengera kĩ ugai na hinya. Nĩ ndamũrengera kĩ nĩ ndamũrengera kĩ na mũtikainũke. Ũhoro wĩkĩ wĩ thutha. Ũhoro wĩkĩ niĩ nĩ rũrĩra ndĩreka atĩa rũrĩra rwa 2020 rũrĩra rwa 2020 mathĩna macio mathira. Icio ndaimono ciobũka. Rũu ruo rwathenga. Ĩyo mĩrimũ yathenga. Macio mathirĩ mathenga. Macio maruo mathenga. Rũrĩra rwa wana rũu ndarũrenga ngaruothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai amen. Amen. Nĩ igana maramũkĩra igongona rĩrĩ. Nĩ igana maretĩkania nani. Ndarenga rũrĩra rwa 2024 nĩũcio tama wa wana. Gaka komĩte wa mbũi gaka gekwenda maguta maingĩ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tama wake mwana wa 2024 nĩ weka atĩa. Ũrimũ wa 2024 nĩ weka atĩa. Nĩ wathira. Nĩ mwetĩkia ũguo. Nĩ mwetĩkia. Nĩ mwetĩkia. Nĩ mwetĩkia. Mĩrimũ ya 2024 nĩ yeka atĩa. Ikuũ cia 2024 nĩ cieka atĩa. Mathirĩ ma 2024 nĩ meka atĩa. Andũ maruta wĩra marehe kĩ mathirĩ. Ugai amen. Nĩ igana maramũkĩra maguta maya.
ethera ikaire tugaka gakwa gasifu ma riu maticio mwadanire pastor Lucy rehe gasifu haha nama gaka mnoga kiege tumaguta no gae maguta mona fi ndakwathiriria maguta mona fi Amen. na ndogokia tari ucio ne mwana Amen. ugai amen Amen. that lenga rurira ruothe ruria rurari ho 2024 ene munanyita ne mokirire ndo ne mokuhandite ta mungicoka tegaticio gaka pastor Lucy gaticio gego githiriro haha ndarenga ki rurira rwa maruo ndeka atia rurira rwa kunyararwo ndeka atia rurira rwa mathina ndeka atia no ria tureka guku niguo rekwo iguru niguo rekwo ndamurengera rurira ciana cia Ngai arata Ngai ndamurengera rurira inyue muri arathime inyue muri aririkane inyue muri atoranirire inyue muri ahotanire tama wa wana niguo warenga ki rurira uri gutigite tama wa wana ni thina Amen. wana tutigo sorry pole ni hinya wa kiria wa maguta Amen. handu ha mugweti kaba pastor akigwete Amen. no mwiciragia ndingiota kumurunda Amen. tikoroda itangihota gwika atia Roda. kumurunda Amen. rurira ruothe rwa mathina ndirweka atia Rwarego. rurira rwa juko ndirweka atia Rwarego. rurira rwa rumena ndirweka atia Rwaregeka. onawe ona inywi rehe gitambaya hau pastor Lucy no niwe wa muico mutigo kinina no thi urehe ndathania itambaya Amen. ukurehe ndathania gitambaya rurira rwa maruo ni mbeka atia Mathira. kama rengi atia ona inyu no mukwenda kurengerwo rurira haleluya Amen. na murore mathaa mweke haraka nie ni rurira ndireka atia no ria tureka guku thi Amen. uiguru weke atia Nagorire. ona iguru weke atia Rikeguo. haleluya Amen. mutiuge amen na hinya Amen. na uge ni ndarengerwo rurira Ndarengerwo rurira. uge ni ndarengerwo rurira Ndarengerwo rurira. ndarengerwo rurira Ndarengerwo rurira. etekia ni warengerwo ki Rurira. etekia ni warengerwo ki Rurira. wetekia ni warengerwo ki Rurira. haleluya Amen. ni turaroga mwaka Eh. ni muretekia kuroga na maundu meru Eh. hey Eh. ni turatwarana Eh. na mumenye ndiehubite ki ndiehubite githii Amen. ndehumba githii ri Amen. riu mwaka wa 2025 mweterere muone uria gugwika atia Uguthie. we Amen. Pastor Monica we maundu ndarenga ki ona pastor wa Fotefueko ona kani arengerwo ki ro mwaka wa 2020 ino matindasta ndona mena maundu no to ni urakirengerwo rurira nayo ri nie ngugika atia ndarenga ki na urore tha pastor Lucy tiginyu ndarenga ki nginya na kigongona ine ndarenga ki o atiga ni pastor irungu tarekira magutari nake ndacuka go ndarenga ki rurira rwa 2020 4. oka ukwenda atia sasa good akani kaire tugakwa gaturota rehe ndarenga ki Rurira. rehe ikia hau ni yaku no gatugikiraga nawe ni ndikiraga uri o wiki ndarenga ki Rurira. Bwana asifiwe sana gaka ni kao haya ndarenga ki ndarenga ki Rurira. Bwana asifiwe sana Amen. mwathani arogocwo Amen. irungu nake barista manie guku onake ni arenga ki Rurira. cia ndugagira kahua no nderigite kuruga
Bwana asifiwe sana. Amen. Ndarenga ki? Rurira. Ndarenga ki? Rurira. Hallelujah. Amen. Horera Jesu witorohe. Oguo ne twoima cioho-ine, na ne twoima thĩna-ine, ne twoima ruo-ine, na ne twahata ruo ruothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Ainithie nyĩmbo mũtikĩinithie ũkahaha baba witũ ndũrĩ mũcerere rehe maguta macio he mũndũ ũngĩ niĩ nĩ rũrĩra ndĩreka atĩa maruo marĩa ũrarĩ namo twamatiga mwaka wa 2020 tondũ nĩ twarenga kĩ ĩno mũranjigua no menye ndiĩhumbĩte kĩ mathaga. Haleluya. Tondũ kĩrathimo ti ũrĩa mũreci. Haya nĩ mũgweterera. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora iratũ icio ciaku wĩkĩrĩte. Ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũhe kĩratũ gĩa gwĩkĩra na kũhe magũrũ ma gwĩkĩra kĩratũ. Maya magũrũ kũrĩa megũkinya matirĩ makinya, kũrĩa megũthiĩ matirĩ mathiĩ, tondũ nĩ ndarengerwo rũrĩra. Rĩu gũthiĩ nĩ gwĩka atĩa? Gũthiĩ nĩ gwĩka atĩa? Gũthiĩ nĩ gwĩka atĩa? Gũthiĩ nĩ gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ mwĩharĩirie kũgoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũndũ wathambio na tama wa wana nĩ oige ameni na aroga rita rĩa mbere na rita rĩa kerĩ na rita rĩa gatatũ na rita rĩa kana na rita rĩa gatano na rita rĩa gatandatũ na rita rĩa mũgwanja. Tuge wana nĩ wathira, ũrimũ nĩ wathira, njuko nĩ ciathira, rũmena nĩ rwathira, roga na hinya uga nĩ waima wana-inĩ, nĩ ndaima cioho-inĩ, nĩ ndaima mĩrimũ-inĩ. Nĩ mũraigua? Nĩ ndaima kĩ? Ngotige hanini. Nĩ ndaima kĩ? Na tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Haleluya. Mũtikĩrĩ na tama wa wana na tama ũyũ githĩ ti mũrathime. Mwathani arogocwo na rĩkorwo Ngai amũhe gũtaũkwo. Githĩ tama ũyũ wa wana ti mũrathime. Magũrũ macio maku nĩ megũtagarara maũru mothe wa mahutia na tama wa wana, maruo mothe wa mahutia na tama wa wana. Ũrĩigagĩrwo mĩtego tondũ wa tama wa wana na kũrengwo rũrĩra ũgatagarara. Waigĩrwo gĩkuũ tondũ wa tama wa wana na kũrenga rũrĩra ũgatagarara. Tondũ wa tama wa wana waigĩrwo mĩrimũ ũgatagarara. Ugai ũgatagarara. Gatagarara. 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 Keinei. Horera Jesu itorohe rwega. Aya. Wapi makofi yako kwa Yesu? Hallelujah. Mathia imwathani nyothiku urira mũrũmia kĩgongona. Mathia imwathani nyothiku urira mũrũmia. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ, nĩndĩroka, nĩndĩroka, nĩndĩroka. Mathia imwathani nyothiku urira mũrũmia kĩgongona. Mathia imwathani nyothiku urira mũrũmia
ni itono Ndiye Ngai ndiroka imera iria ciarĩirwo nĩ itono Ndiye Ngai ndiroka ndiroka Yesu araiga ndiroka wapishanga na kalala kwa Yesu haya Ngai ayoirwo nĩ thayũ na wendo na kũigua kĩrĩro kĩa arĩa athingu Ngai ayoirwo nĩ thayũ na wendo na kũigua kĩrĩro kĩa ndĩroka Jesũ araiga ndĩroka Jesũ araiga ndĩroka wapishanga kwa Yesu Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa irakwanĩrĩra Tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũigua Tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga Agatwanĩrĩra Twanĩrĩra Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro riũa no rĩaku nĩ inene Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro riũa no rĩaku nĩ inene Mũhuro riũa no rĩaku twanĩrĩra Wapishanga kwa Yesu Ewarikira kĩama kana yagarire andũ magĩkũmena Ewarikira kĩama kana yagarire andũ magĩkũmena
muthirokire iwaithira muoyo okeo twamatigane negatha kugatigana nere kugacaga rucine akoine akwemiara ona riũa rĩgĩthũ ona tukoga wanaonegwo haleluya ũrĩa ũnyenda mũno nawe tune nanaonegwo ngeine mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tune
tupigie naruka kidogo ruka kidogo tumrukie naruka kidogo ruka kidogo tumrukie napiga makofi piga makofi tupigie napiga makofi
Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo andu aria marengururira magocaga Ngai. Bwana asifiwe sana. Tara mundu ucio muriganitie umwire atiriri maiyo mothe Saitani angienda gutuia merungu rwa maguru maitu, wara wothe Saitani angikungia wirungu rwa maguru maitu thiini wa ritwa ria Jesu. Riu ni ikereka ria mbere kurenga ki. Bwana asifiwe sana. Ndukihurire Jesu witu ruhi rwega. Na tondu na muthuri murata wakwa haha kamwira ndikie kunyua tumai na kwihotora mwihotoro auti abokinyie hau thuikinyire tene itehotore riu ni hindi ngwihoto ngwihotora mwihotoro kinyia hau mwathani arogocwo. Uguo thuikinyire tene itehotore uguo ndehotora ndietorio ni thu tero cio muriganitie Saitani okage mucerere na ni wega guthekagirira Saitani, ni wega guthekagirira Saitani tondu okage mucere okaga na wara wake ki mucerere tondu na kiugo kia Ngai no gatugithomete na kiraringana na maundu maria ndagia na revelation ya mo muthenya wa umuthi. Amen. Thiini wa Isaia 31. Bwana asifiwe sana. Maniari to njui he andu raguthuka ri ndukirugame uguo mutige ikare thi wiki andu guo nani mureke ndihumbe njoke tuthie na mbere na ki hayai njoke tuthie na mbere na ki riri riuma ria kuharire ni kuhaririria kuruga ki ndagika 30 ni njiganu ndagika 25 ni njiganu maniari. Bwana asifiwe sana. Brother Irungu ni wejetereire nigetha uthondeke matonyo maya tondu Saitani akinyire tene nama biu itehotorete mwihotoro. Hurira imani nyari ruhi na mumwire karibu sana. Mutiko mwire karibu sana. Mwire ithue turi athece njanjo ya muturire. Ithue njanjo turi athece tondu na rurira ni tweka atia. Riu na tete nasi tutingika atia. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kamutana rengwo rurira. Muri arenge. Mwi sawa. Na mwathe karengwo rurira gacoka gagekwa atia. Gakahura hurwo mukonyo arafu gacoka gakambiria guthecwo ki. Njanjo githe tiguo. Riu koguo nginya njanjo muri athece. Nima. Ngai akiri mwega ndukihurire Ngai ucio ruhi rwega. Ugiriria wega ngikorwo wi murengerurira. Mathaa maya mathaa 5:15 ndi murathime ni Ngai ni undu wa guka giikaro giki. Njugire oro uguo ndiratuite na ngoro yakwa tondu guku ni mucii
Ithanathiĩ kũrĩa kũngĩ ndĩrathiĩ nyambe njoke tũthome na inyuĩ njĩre Ngai nĩ wega twĩre Ngai nĩ wega hamwe nĩ twera Ngai nĩ wega hamwe githĩ tiguo twacoka rĩu gathia icio ciothe iratũthumbũraga twacikia na nja na ingĩ twacirangĩrĩria magũrũ-inĩ maitũ rĩo nĩyo yuma njanjo karengwo rũrĩra githĩ tiguo kahurwo mũkonyo gacoka gathecwo kĩ rĩu ge sawa uga ge sawa tetanus gatingĩnyitwo ge sawa TB gatingĩnyitwo nĩyo ge sawa ithuĩ tũrĩ arathime premature death kana ikuũ iria cia hinahi mũndũ mũnini icio itigũtũnyita tondũ tũrĩ athece kĩ tathikĩrĩria wĩigue ro hanini thĩinĩ wa Thaburi 124 roiga atĩrĩrĩ tiga mwathani ararĩ mwena witũ Aisiraeli ta nĩ macokere moige ũguo inyuĩ nĩ inyuĩ Isiraeli tiga mwathani ararĩ mwena witũ Aisiraeli ta nĩ macokere moige ũguo tiga mwathani ararĩ mwena witũ rĩrĩa thũ citũ iratũtharĩkĩire ingĩratũmeririe tũrĩ muoyo nĩ ũrĩa irarĩrĩmbũkĩtwo nĩ marakara nĩ ũndũ witũ ta imagine tiga nĩ mwathani ararĩ mwena witũ atĩ thũ citũ cingĩratũmeririe twĩ muoyo ona itingĩrarekerio rute nguo gũkũmeranĩria hamwe na nguo no ũrĩa capsules ciemeranagĩrio ro ũguo kana thuiti ũguo na iratathi ũkarĩa yothe ũguo nĩguo mangĩrekire tondũ nginya matirarĩ na time ya gũkũiguĩra tha no tiga Jehova ararĩ mwena witũ tiga Jehova ararĩ mwena witũ nĩkĩo tũrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nyina wa cikũ nĩkĩo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ ithe wa cikũ nĩkĩo Ngai akũigĩte muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Jehova mwena waku na wendo gũkua nĩ ũgũtũra muoyo githĩ tiguo niĩ ndaigua wega mũno tondũ ndiĩrĩga gũthoma gĩthomo ta kĩu ndiĩrĩga gũthoma gĩthomo ta kĩu na mĩtũrĩre itũ will never be the same again ithuĩ twaingĩra mwaka mwerũ wa 2025 tũrĩ andũ agitĩre nĩ twahũrwo nginya njanjo njanjo nĩ ya gũkũgitĩra mĩrimũ ĩrĩa yũkaga rĩu koguo we ĩrĩũkaga ũgakĩrĩra ũguo githĩ tiguo tũkĩrĩ ũcio ũngĩ ithuĩ rĩu tũrĩ andũ ahũre njanjo ithuĩ twĩ sawa githĩ tiguo heni tondũ Jesu nĩwe hitho Jesu nĩwe hitho Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu maciaro ma mbere ma mwaka tũmarutaga rĩu na Januari nginya Moi na ndũkaiye Ngai na ndũgatunye Ngai mwathani arogocwo ũguo maciaro ma mbere no nginya marutwo ũrĩa magĩrĩire tukĩingĩra ũhoro-inĩ wa kũaca mwaka mwerũ ũmũthĩ nĩ tũgũcenjia hanini nĩ ngũmwĩra ũrĩa tũgwĩka tukĩruta maciaro ma mbere arĩa menamo na arĩa matarĩ othe nĩ aitũ tũmarutaga nginya end of January andũ mebangĩte wega rekei tũhoe nĩ thengio nĩ kũrathĩra moko maya maitũ nĩ thengio nĩ gwĩkĩra hinya magũrũ maitũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maniarĩ ona nĩ wega nĩ tondũ woguo kire gũtũcerera nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere no mũtongorie kũrĩa arathiĩ na nĩ tondũ wa tha ciaku no tugi waku ndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩake ndarekereria hinya wa Ngai igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ wega nĩ tondũ ndarĩ anyarara maguta maya ndarĩ anyarara kĩgongona gĩkĩ ndirĩ ndamũkania akaga gũkanĩka ndirĩ ndamwĩra eke akaga gwĩka ona ndirĩ ndamwĩta akaga gũka rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra kũrĩa gũtigarĩrĩire nĩwe nĩ njetereire ũira mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho ugai nĩ mũrathime no nĩ angĩatiga mwĩra atĩrĩrĩ hurutĩra mwaki wa Roho ndũkahore tondũ tota kũmũrathima thiĩ na kuga akahoria mwaki wake harĩa warutĩra mwaki wa Roho ndũkahore
mahoya marĩa ũhoyaga nĩ ũhoete Ngai nĩamandĩkaga ibuku-inĩ rĩake na tigiti ndagĩka ithatũ rĩ o gĩbungo kĩu githĩ tiguo mahoya marĩa ũhoyaga matiũraga Ngai nĩamandĩkaga ibuku-inĩ rĩake na kuonana maitho ma roho makĩrĩhũngũria Rũgamĩte etereire eke atĩa anengerwo irathimo akũrehere menya ndũgakue ngoro hurutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuonana maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte hurutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuonana maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgĩrio maithori Amen. Githĩ njanjo ĩyo ti njega mwathecwo mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ na mũmwĩre athiĩ na thayũ na nĩ twakuohora Ngai akũrathime na ũgeithanie kũu wathi na nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa wambĩrĩria kũgĩra kĩrathimo we wĩ cerebu mũgĩ nĩwega kũgĩa na cerebu njũgĩ Bwana asifiwe sana mũtikĩreke tũikare thĩ na tũtigĩtie ndagĩka nyinyi mũno nĩgetha tũ-usher in mwaka mwerũ nĩ tũthiĩte wega tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ gĩa kũgũrũ kũu na nĩ tũthiĩte wega na Ngai nĩ atũririkanĩte na ona mweri ithatũ tũrĩ o gũkũ tũkĩrega na mĩoyo ya ciana citũ tukiuga maũndũ marĩa maharĩrĩirio igũrũ rĩa ciana ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wamo ikuũ iria iharĩrĩirio igũrũ rĩa ciana ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ tũrege na ciana citũ ikĩhingũra kĩ macukuru mwathani arogocwo mweri ithatũ nĩ rĩ mweri ithatũ nĩ rĩ Bwana asifiwe sana tukĩingĩra thĩinĩ wa mwaka mwerũ tũtigĩtie ndagĩka 10 Ngai andeithĩtie na kiugo gĩ thĩinĩ wa Isaia 31 nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ mwario ngwaria ũgũkinyĩrĩra thĩ yothe na ũgũkinyĩrĩra andũ arĩa mekwenda kũigua maigue na andũ arĩa mena matũ ma kũigua maigue andũ arĩa mekwenda kũnyita manyite na andũ arĩa mekwenda gũkararia makararie na tondũ nĩ tũrengeirwo rũrĩra na nĩ rwathaywo na tama wa wana nĩ tumĩte rũthũro-inĩ na rũmena-inĩ na njuko-inĩ Bwana asifiwe sana na maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa Isaia 31 kamũra-inĩ ka mbere tukĩingĩra thĩinĩ wa mwaka mwerũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ toiga thutha wakwa atĩrĩrĩ uga na hinya atĩrĩrĩ kaya arĩa maikũrũkaga mathiĩ Misiri magateithio marĩ na haro uga rĩngĩ atĩrĩrĩ kaya arĩa maikũrũkaga mathiĩ Misiri magateithio marĩ na haro toya guoko gwaku kuorĩo uga Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church gĩtigũikũrũka Misiri kũrĩa hoi mĩhianano gĩthiĩ gĩgethe ũteithio kuo ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ ndekũinamĩrĩra igweta rĩa mũndũ ndegũikũrũka Misiri athiĩ akahoya ũteithio kuo
ndikwenda haro cia Ngai kigongona kia Ngai gitikuhoya uteithio kuri ngai cia mihianano na tutikunyitanira na diviners cia mithemba o yothe wa witu mwaka-ini uyu turorete kuingira tutigoikoroka Misiri tutigocoka Misiri na tutikuohwo ta ngombo hindi ingi tondu tutietoria haro ciaku Ngai. Ene muraigua? Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue barathi githe mutio nere igweta ugai nere igweta ugai nere igweta o acio merigagirira hinya wa barathi ugoguo na makehoka ngari cia ita ni undu ni cingihite muno ona makehoka aria mathiaga macihaicite ni undu ati mena hinya muno no maticũthagĩrĩria ugana hinya no maticũthagĩrĩria ugana hinya no maticũthagĩrĩria uria mutheru Isiraeli kana makarongoria Jehova amateithie. Ngai mwaka uyu wa 2025 tongoria magoro maya maitu tongoria moko maya maitu tongoria meciria maya maitu tongoria mwiri uyu witu tondu niwe tukwihoka ututongorie Ngai niwe tukwihoka ututongorie Jehova na tondu nitwarengwo rurira nitwaima ũrimũ-inĩ nitwaima wana-inĩ na twaima cioho-inĩ cia Misiri ithuĩ tũrĩ ohore. Niĩ ndĩ muohore tero cio mũriganĩtie niĩ ndĩ muohore niĩ nĩ ndohorwo nĩ ndoima mathĩna-inĩ ma 2024 nĩ ndoima mĩrimũ-inĩ ya 2024 nĩ ndoima kũnyararwo-inĩ gwa 2024 tondu nĩ ndarengwo rũrĩra na mwĩrĩ wakwa nĩ wohorwo mawaganu-inĩ mothe meciria-inĩ mathũku rũciaro rwakwa nĩ rwarathimwo tondu niwe ndĩhokete Jehova. We niwe ũteithio wakwa we niwe ũteithio wakwa. Ndirenda gũkũrathimĩra mwaka ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai anarekereria rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa maũndũ maritũ na magekĩka maũndũ meruo maũndũ methĩna no mwaka-inĩ ũyũ nĩ thengio Ngai nĩ kũhũthĩria rũrĩmĩ no kohora athuri aya no kohora atumia aya no kohora anake na airĩtu no kanjĩra nĩwe ũkũmateithia. Ũguo mwaka-inĩ wa 2025 ũteithio witũ ũroima kũrĩ Jehova. Ũteithio witũ ndũroima kũrĩ ũrĩa Misiri. Ũteithio witũ ndũkuma kũrĩ ahoi mĩhianano. Ũteithio witũ kuma kũrĩ Jehova. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana andũ a Ngai kaĩ mũrakomena ciana ciranagana nĩ irorwo wambie wanyamase kabisa ama watoke hiyo side. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndukehoke barathi ona igweta ndukehoke andũ arĩa marĩ ngumo ndukehoke andũ arĩa marĩ hinya nduge ndikũmehoka. Ndukehoke athamaki a thĩ ndikũmehoka. Ndukehoke andũ arĩa marĩ nguo cia magarũrĩra merĩ arĩa mehumbaga gatani mũthemba mwega ndikũmehoka. Ndikwĩhoka andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja tondu ti ũteithio wakwa. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Jehova. Ndikwĩhoka
itari yothe ria Misiri ngwihoka Ngai enda kunjonora njonore ngoigaga niwe ndehokire ukinjonora ndikwihoka andu aria mari iguru muno ona aria mari bururi wa Kenya nie ndikumehoka na ngikorwo ndana mehoka Ngai undekere nijetereire kuona mwaka wa 2025 thutha wa gukwihoka na kwaga kwihoka utonga wa Misiri maundu maria kunjikira nie mundu ni arute uira. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarugama na iguru no nyite sadaka yaku uguo gicunje giaku gia 10. Haleluya. Tutigetie ndagika imwe. Muthe tutikuruga no nyite wega gicunje gia 10 sadaka yaku first fruit unyiti uguo uga kiugo giki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndirecũthagĩrĩria Jehova uga na hinya ndirecũthagĩrĩria Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa ndahanda gũtwarana nawe Ngai moko-inĩ makwa mwaka-inĩ mwerũ ndaruta maciaro ma mbere ndaruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩndigithũkanie na roho wothe wa Misiri. Happy New Year. Na ukio kiuga Happy New Year mwaka urugire urehe igongona riaku hana tuhurirwo rwimbo hau uga ndikwihoka Ngai cia Misiri ndikwihoka ndahanda kigongona-inĩ kĩa Ngai mwaka mwerũ ndahanda mwaka mwerũ ndahanda mwaka mwerũ na ndehoka Ngai wa igũrũ ndikwihoka Ngai cia Misiri ngũcũthĩrĩria Ngai wa igũrũ ngũrongoria Jehova atuĩke wa kũndeithia niĩ na mũtiroiga na hinya hĩndĩ ya kũruta nĩ mũrakaraga mũno ngũcũthĩrĩria Jehova ngũteithio nĩ Jehova ngũrongoria Jehova atuĩke wa kũndeithia mawĩra makwa matiethira ngũrongoria Jehova mawĩra makwa matiethira biashara yakwa ndethira ndikwihoka Misiri ndikwihoka hoi mehianano ndikwihoka andu aria mari igweta ngwihoka Jehova mwaka uyu mweru niwe ngucũthĩrĩria niwe ngwihoka we Ngai wa hinya wakwa we niwe ngwihoka niwe ndehokera mũtũrĩre wakwa mwaka-inĩ ũyũ mwerũ tukiuga Happy New Year nĩtwahanda andũ arĩa angĩ matanahanda ithuĩ nĩtwahanda Happy New Year naguo wambĩrĩria na mahanda naguo kũgetha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Happy New Year. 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 Ay, mutirarohia. Happy New Year. Happy New Year. Geithia mũndũ. Ũmwĩre Happy New Year. Happy New Year. Ramadhani Jesu, itu mi todo
kwamũkĩra marĩa mendere ya ũthamaki wa Mwathani Jesũ gĩtũmi tondũ nĩgũkuhĩrĩirie we wĩyũrie ũikarĩte atĩa wĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtooria mbara Saitani gĩtũmi tondũ twakinya matuĩrĩ tũkarĩhwo na tũhe gĩtũine wĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa gĩtũmi tondũ twakinya matuĩrĩ ndabeire tata aerikana woya nairoma nĩgũgũthaitha rũciakwa cia nyona gĩthikajũria gayũrũkagĩra ndibeire niĩ ndabeire tata aerikana woya nairoma nĩgũgũthaitha rũciakwa cia nyona gĩthikajũria gayũrũkagĩra ndibeire nĩkĩrigĩriganĩrwo gũcoka haha wanirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga niĩ ndigĩriganĩrwo gũcoka haha wanirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga wabica ngũkũ Yesu Godia koite na teke tare boka doide apelina anire danoga ego komada aje obadire okedirika akwa godia koite godia koite na teke tare boka doide apelina anire danoga ego komada aje obadire okedirika ededirika nero wanirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga gĩkũine ndigĩriganĩrwo wanirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka wabica nĩgĩrĩ kwa Yesu. Mwaka wiko rohoyo. Oh yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Muthuri mugi ni egayaga gatene. No ngigaya tene wi muthuri ndukuaga na rua. Oh yes. Ni uikarangaga matuko. Amen. Tondu ciana ni ikuhoyagira we. Wega biu. Hallelujah. Amen. Uguo na ingigaya tigukwendereka atia. Urakua. Tigukwendereka atia. Urakua. Tigukwendereka atia. Urakua. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Mwaitoka haha na unengere maguta haha. Amen. Hallelujah. Amen. Happy New Year. Happy New Year, Dad. Bwana asifiwe sana. Amen. Heno ndu ndirenda kugaya. Kuu niko ne turi o kumwe. Happy New Year. Hey, aya nao memba. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Mwaka uyu ndigutungata ringi na guoya kana ndi nyiki. Hallelujah. Amen. Ni muraigua. Ndimuthomerera-ini ya kere Isaia 31 amurugamite. No uria laini ya keri. No uria mutheru wa Isiraeli kana makarongoria Jehova amateithie. Okay. No riri onake ni mugi na niagatwarithiria andu uru na kiugo kiria oigite ri ndangicoka kwiricukwo. No nyumba ya ekinaĩ nĩ kwarahuka akarahuka amiũkĩrĩre ona athahie ũteithio wa andũ arĩa mathugundaga waganu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũcokerera ini ĩyo. No rĩrĩ onake nĩ mũũgĩ na nĩagatwarithĩria andũ ũru na kiugo kĩrĩa oigĩte rĩ ndangĩcoka gwĩka atĩa. Agatwarithiria andũ a Misiri na kiugo kĩrĩa Ngai oigĩte ndangĩcoka gwĩka atĩa. No nyũmba ya ekinaĩ nĩ kwarahuka akarahuka
amiukirire ona athahie uteithio wa andu aria mathugundaga ki andu aria othe mathugundaga waganu kana bara kigongona-ini giki Jehova ni ekwarahuka ni tondu wao. Amen. Amen. Atevugoro sigoro ciana iro peturu sakuiguriro thamaki wa iguru mayoro nirona Irato maetikia Ngai ndio riba omega Jesu muthamaki muruthi wa Juda munene wa nene ige haleluya no tukene muno Jesu nĩatũrĩtie gĩkuũ. Thank you. Abararia imoko manyu na iguru twire andu aria mari online andu aria mari mabururi ma nanja happy new year. Happy New Year. Andu aria othe mari America happy new year. Happy New Year. Andu aria othe mari UK happy new year. Happy New Year. Andu aria othe mari Saudi Arabia happy new year. Happy New Year. Andu aria othe mari Qatar happy new year. Happy New Year. Andu aria othe mari Germany happy new year. Happy New Year. Andu aria othe mari Israel happy new year. Happy New Year. Na ndiragweta mabururi maria nyitaga taithi yamo. Oh yes. Ogodi nyitaga taithi yakwa ndigũkwĩra happy new Year. Bwana asifiwe sana. Amen. Andu aria othe mari Ireland happy new year. Happy New Year. Na mukoiga na hinya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondu Ireland ni nyamukagira mbeca ciitagwo euro. Bwana asifiwe sana. Amen. Na nie ndihenana Enanagia. ringi na ringi ona nditenderaga ni riri wa Ngai nginya ni kurorwo wega. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Andu aria othe muri mabururi ma nanja happy new year. Happy New Year. Happy new year. Happy New Year. Mahorere irohero wega na mumere happy new year. Happy New Year. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Andu aria mari Bahrain happy new year. Happy New Year. Andu aria othe mari Dubai happy new year. Happy New Year. Mutimahorere rohi na mumere happy new year. Happy New Year. Mere happy new year. Happy New Year. Arata Ngai happy new year. Happy New Year. Na kiria ndirenda kugaya ona o mamukire me kuria mari Amen. kiria ndirenda kurekereria Amen. tondu ni muohetwo miaka miingi Amen. ni aigana meriragirio tungata uyu toyai moko. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni aigana maneriririo rutani uria ndutanaga aya nginya muroya moko meri kamunyendete atia nga ikio mungenagia. Bwana asifiwe sana. Na kirathimo ndungirathima andu utende. Utendete. Bwana asifiwe sana. Amen. Na kiria Ngai arandeithirie ndekererie Amen. ona kwanyua korwo ni utondoiraga Amen. ni ukwamukira Oh yes. thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Na ngikorwo gutire kwagia mbegu Amen. yothe njeri Amen. ni yaciarika Amen. ndagika-ini ino na ithaa riri Amen. na niyo ndirenda kugaya. Amen. Haleluya. Amen. Musa akĩario nake nĩ Ngai akĩmwĩra thandũ ũmegaĩre hi. Inya. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wanyu kũrĩ andũ mekũgĩa na hinya mũingĩ mekũhoera andũ mahone instantly. Amen. Na niĩ hoyagĩra andũ thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ na rĩngĩ mũndũ akaga kũho. Kĩrĩa ngũrekereria kĩrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Amen. Andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja mũthikĩrĩrie na mũnyite. Amen. Ndarekererio thĩ njĩri nĩguo kwamũkĩra. Amen. Ndarekererio tungata nĩguo kwamũkĩra. Amen. Na kĩrĩa wĩrirĩirie kuma harĩ gĩthirĩ Amen. ũyũ wa nding'ũri. Amen. Na kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩtiandĩkĩirwo kũ? Ũguo kĩrĩa ngũrathima nĩ kĩrathima. Bwana asifiwe sana. Amen. Wĩra ũyũ nĩ mwariĩ mũtikae kũũrũĩra Amen. na mũtikae kũũgayania. Oh, yes. Arĩa mekũũgayania na arĩa mekũworota nĩ gũthira megwĩka atĩa?
na Ngai utahike aria mari uthu na kigongona Oh yes. na aria mari uthu nanie riu gutire na ihinda ria guspea mundu Oh yes. na tondu ni manyamukite Amen. aria mari akwa ni mandigire Amen. aria twambiriirie nao ni mandigire Amen. ni njiarĩrĩirwo we Amen. nĩngũkũgaithĩria Amen. nĩngũkũgaithĩria Amen. nĩngũkũgaithĩria Amina. na igũrũ nĩrĩnjĩtĩkĩrĩtie njĩkire Amen. Bwana asifiwe sana Amen. na ngĩkũgaithĩrio thĩnjĩri Amen. ndũkũgerera ruo-inĩ rũrĩa ngereire Oh yes. ndũkũgerera thĩna-inĩ ũrĩa ngereire Amen. ithuke ciothe nĩngũthikĩire Amen. thiĩ ũgatungate Oh yes. marima mothe nĩngũthikĩire thiĩ ũkahunjie Amen. Bwana asifiwe sana Amen. na korwo ndwĩriragĩria ndũgoke kuoya kĩndũ Bwana asifiwe sana Amen. tondũ ũkwamũkĩra ndũgoke tondũ nĩ kũro Nikuroko. tareke ngwĩre thĩinĩ wa mũciĩ kwa Firaũni nĩkuo Musa akũrĩ Akoreire. o Musa ndagaire igai kwa mũndũ gwĩtwo Firaũni tondũ arĩ wa nyũmba ya ũthĩnjĩri areretwo na indo ciohoi wa mĩhianano iria anyuaga rĩa ngoma kana kwa Firaũni kwarĩ kwa Ngai anyua rĩa mũndũ mũgo nyama arĩa cia mũndũ Bwana asifiwe sana nyeni arĩaga ihandĩtwo nĩ ahoi mĩhiana no Ngai ndarekire akue onawe harĩa ũrereirwo ndũgũkua na gũtiramakania Amen. Bwana asifiwe sana Amen. nĩ kũhithwo tũraga ũhithĩtwo na nĩ ndakũhithũria mũthenya wa ũmũthĩ Amen. na ndakũgaithĩrio tungata Amen. umagare ũkahunjie Amen. na wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Amen. ndũkoige nyũmba yanyu cũguo arĩ mũrogi Amen. rĩu akĩrĩ mũrogi gũkĩra Firaũni mũthamaki mũrogi woĩka Bwana asifiwe sana Amen. no mutha kĩrĩa nengeretwo nĩ Ngai ona nyue iria rĩa ngoma ona nyue iria rĩa hoi mĩhianano rĩtiagiririe akinyie kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli kĩhumo gĩakwa kĩrĩa ndereirwo ti kĩega mwathani arogocwo Amen. no gĩtikũgiria Amen. ngae na nginyie kĩrĩndĩ gĩkĩ Oh, yes. kũrĩa njĩtĩtwo Amen. na kũrĩa njĩrĩtwo ndĩmarorie Amen. Bwana asifiwe sana Amen. mwathani arogocwo Amen. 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 nĩ mũranjigua Eh. niĩ ndĩrenda kũrekererio thĩnjĩri na ndĩrenda kũrekereria maguta maya moko-inĩ maku wakorwo na ndũgoke moko matheri gũtirĩ kĩndũ kĩgagwo moko kĩ moko matheri thiĩ o ũguo nĩgetha tũrimĩtie andũ tondũ andũ maigua kũruta nĩ marega haya gĩũke wamũkĩre kĩrĩa ngũrekereria igũrũ rĩaku na ũthikĩrĩrie mũno to ti andũ othe mekũgaya maũndũ mamwe ũthikĩrĩrie mũno to ti andũ othe mekũgaya kĩ maũndũ mamwe ndũkerirĩrio wĩra ũmwe tondũ wĩra nĩ kĩ nĩ inyuĩ njetereire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa iga kĩondo kĩu hau Pastor Lucy iga hau no rĩo tarĩ oke na Ngai wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen ainithia nyĩmbo Ngai ndarekereria igũrũ rĩa ndungata ici mwathani Wapi shangwe nigeregere toba na Yesu. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega kũmwĩra mũndũ Ni mwathani mwonokia ngoro yakwa agũrire na thogora mũnene akĩhũrwo nĩ njaitwo thakame akĩhũrwo nĩ njaitwo thakame tũine ndĩmũgũre na thakame ũi arĩa thũitangĩhota gũkinyĩra arĩa thũitangĩhota gũkinyĩra ni mwathani mwonokia ngoro yakwa agũrire na thogora mũnene akĩhũrwo nĩ njaitwo thakame akĩhũrwo nĩ njaitwo thakame tũine ndĩmũgũre na thakame ndĩmũi
Toma, digo maturia, hoy de mogole nada camé. Hoy aliado está que otra cosillera, aliado está que otra cosillera, estoy de mogole nada camé. Hoy aliado está que otra cosillera, aliado está que otra cosillera. Saya,
Gĩkĩrage nduka-inĩ gĩkende ĩũnjaga mũtoro nĩguo ndikakũnino nĩguo ciakwa wega marũma kwa ihenya gateng'ero gathiga nĩũnjaga mũtoro nĩguo ndikakũnino wega marũma kwa ihenya gateng'ero gathiga Gugutegera kagogu hake Ramiro moya kanwa wakamako Gugu ite kaotana Nibaka wakuti kwa kuatanile Urugambia kure akwerereka Masikimana gote kamameri Wakinya makosa ingite harai Kuwasagire harai diwa Ngai ndagaya kiria uhete giothe njeri ndagaya ugi kuri andu aya ndagaya umenyo no tauku wa kiugo giaku ndamathiriria roho wa kwaga guoya utungata-ini no reke manyitirire wira waku ndametirio tongo uria umanaga na kuriwe Jehova nigetha mahote guthie na mbere miturire-ini yao ndeka uria unjathite na ndoigo uria unjathite ni kuri mamukira hinya mweru wa utungata kuri mamukira igongona nene muno kuri mamukira utungata munene muno na nginyitithania igongona riri ndari nyitithania na aria mari mabururi ma nanja ona aria maratwirorera mari bururi-ini wa Kenya mitandao-ini ndahitha utungata uyu no thinjirio thakame-ini theru ya gaturume thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge kiria wiriragiria utungata-ini ni ndakugaira nduga ni ndamukira na angikorwo ni ureira ndukae kwira angikorwo ni winyararaga ndukae kwinyarara angikorwo ni wihuthagia ndukae kwihuthia gatagati-ini ga gikundi kiria ukoragwo thiini wakio ndukae kwira kana kwimena gatagati-ini ka andu a family yanyu ndukae kwihuthia kana kwira kana kwimena kana kwinyarara
niĩ njũĩ nĩ ũgũtungata Ngai, niĩ njũĩ nĩ ũkwaria kiugo kĩa Ngai, niĩ njũĩ nĩ ũgũtongera kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai egũkwĩhokera na kĩrĩa Ngai akwĩhokeire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Njũĩ rũrĩmĩ rwaku nĩ rwahũtha na nĩ wamũrwo, nĩ watherio na nĩ wehokerwo nyũmba ya ũthĩnjĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ ndona nĩ mandĩka message atĩ ona niĩ nĩ ndamũkĩra. Amũkĩra ũguo werirĩria, amũkĩrai ũguo mwerirĩria. Nĩ ndona message cianyu. Ngai amũrathimĩre o ũrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ njũĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũtherema na gĩtikuohwo to gĩtingĩoheka, gĩtikuorotwo tondũ gĩtingĩoroteka, gĩtingĩthira tondũ gĩtingĩninĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Theophilus Church ndĩrĩ ũndũ ũkũmĩinainia thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, na twĩrĩndĩ mũno, taniĩ ndĩrĩndĩ mũno kũgarũra gospel ũrĩa hana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na kwaga kũinamĩrĩra athamaki a thĩ, kwaga kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta, na kwaga kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ ngumo. Bwana asifiwe sana. Tutiracoka na kĩ? Tero cio mũriganĩtie, tutiracoka na thutha. Ndigacoka Misiri kuota ngombo, tondũ Mwathani wakwa anĩwanjĩtire. Nĩngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie ona rĩu, ona rĩu. Ciana cia baba tũtũire na maithori, tondũ itũũra rĩrĩ tũrĩtiritũ. Nĩtuoei mĩrigo itũ tũinũke, itũũra ritũ rĩakĩtwo, itũũra ritũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩnguonete John haha na mũrũ wa ithe kayeha, ndona kamathiko one nĩ ndanyika handũ ngũmatũmĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtigĩikare thĩ mũrĩ andũ akenui nĩ tondũ wa kũrũgĩria mwaka kĩgongona-inĩ, na wega ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũgũtongorie, wega ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkume thutha, ũgũthiĩ mwena na mwena. Ngoro yakwa ũka na tawa waku, ũkewakia gũkũ ti kwanyu. Ndũrĩ ũndũ gagwĩka we oka Jesũ, tondũ Jesũ arĩ mbere, Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena-inĩ, mũrĩithi mwega. Amen. Na nĩnguonete Pastor Daniel, Pastor Daniel uka haha. Pastor Daniel ũikare haha, ti wega kũnyarara maguta ma Ngai, na tondũ no mwana wakwa wa kĩroho ndigĩkĩmũira. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti wega gũteithagia maguta ma Ngai? Nĩ ndũikare hau. No kũhikanĩtie ũcio nĩ wene, nĩngũkuonia ũrĩa matarĩ nene. We ndũkandeherere ngero kanitha-inĩ ũcio, na watua kũrorore mwena ũyũ. Nĩguo Pastor Daniel, Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ikaraga imũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, na nĩngũmwĩra oro rĩngĩ kenai, tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe. Mwathani Jesũ arĩ hakuhĩ gũcoka, maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atweruke. Oye kuma rĩrĩa ndamenyire wega wa Mwathani Jesũ, gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga mũnene, na kũmũcokia
naguo thayũ ikare ngoro-inĩ maũndũ matarĩ mono maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire atheru kega na inyuĩ na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga na mũkinyage na hinya na kũmũcokeria ngatho naguo thayũ ikare ngoro-inĩ cianyu maũndũ matarĩ mono maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire atheru kega. Thank you. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 31 na nĩ tũthomete raini ya mbere na raini ya kaigana uga ya kerĩ na hinya ndĩ raini ya gatatũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ tondũ nĩ wega gũthoma kiugo kĩa Ngai tondũ gĩkĩ nĩ gĩtũhotanĩire mbara na nĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra rĩu rĩ andũ a Misiri no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo tera ũcio mũriganĩtie ona ndikũmenyete ũguo ona ndikũmenyete ahoi mĩhianano no andũ ũguo mwĩre na hinya ona ndikũmenyete ahoi mĩhianano no andũ ona ndikũmenyete divaina no andũ ona ndikũmenyete arogi no andũ ona ndigũtaũkĩtwo akaridei no andũ ũguo matigakũma andũ a Ngai twĩ hamwe matikae gwĩka atĩa na nĩ mũgambo wa Ngai rĩu rĩ andũ a Misiri no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo na tio Mũrungu Bwana asifiwe sana na mĩĩrĩ ya mbarathi ciao no nyama theri na itirĩ maroho thĩinĩ ũguo ndũkamakio nĩ ngumo yake yao tondũ ndĩrĩ roho mũthe ndũkae kũmakio nĩ ũtonga wao tondũ ũtonga wao ndũrĩ na roho nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai ũguo na mbarathi ciao no mĩĩrĩ kĩ ũtonga wao tario atĩa no kũmehoka Bwana asifiwe sana athĩnjĩri Ngai mehoka Mũmisiri marendirie bũrũri mũthenya barigici na kabahaca gatune rĩu nĩ hĩndĩ marateng'era ũkarigwo Ngai ũcio warĩ kuo hĩndĩ ĩyo mahoyaga arĩ Ngai ũrĩkũ ndaria makiuga gaka mũndũ na gatimenyaga ũrĩa karoiga gatiurĩ mbere kana thutha ngĩmera nĩ ndĩ mbere tondũ ndaĩ haha mbere na nyunjirĩ wĩ nakũ ũguo nĩ ndĩ mbere na nĩ ndĩ ahoi mĩhianano no andũ akararia a watho wa Ngai no andũ Bwana asifiwe sana tathikĩrĩria ũigue laini ĩyo ya gatatũ rĩu rĩ andũ a Misiri no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo na tio Mũrungu nao mĩĩrĩ ya mbarathi ciao no nyama theri na itirĩ maroho thĩinĩ wacio na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova agatambũrũkia guoko gwake andũ acio nĩ makahĩngithio no ngarĩ niĩ ndĩroiga no gakĩandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya ng'ania nĩ makahĩngithio meke atĩa mũteithania ona mũteithio nao othe hamwe Bwana asifiwe sana nao othe hamwe nĩ tũraigua andũ a Ngai Bwana asifiwe sana ũguo andũ aya a Misiri matikae gũkũinainia nĩ ihinda mwaka-inĩ ũyũ na mũhingũrie maitho wega na matũ manyu mũthikĩrĩrie wega rĩa Ngai gũconorithia a Misiri na megũconorithio mũthenya barigici Bwana asifiwe sana na megũconorithio mũthenya barigici tondũ nĩ Ngai ũroiga ũguo mũhoi Ngai wothe nĩ arũgame wega nĩ aikari etereire Ngai wega
nĩ akindĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai wega tondũ thũ yaku ũyũ mũcukani igũrũ nĩ rĩharĩirie kũmũconorithia. Arĩa mainamagĩrĩra ndamathia Ngai nĩ eharĩirie kũmaconorithia. Arĩa marerirĩria thakame ya ciana cianyu Ngai nĩ eharĩirie kũmaconorithia. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. No ngũmũririkania rĩngĩ Ngai akĩaria na mũgambo mũnene ũhoro wa anene a bũrũri wa Kenya kũhumbwo crown kĩa Freemasons. Na Ngai akĩguũria na akĩaria na akiuga ũrĩa oigire. Tũkĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, iruga rĩarĩ rĩa mweri wa 11 rĩgĩthengio, rĩarĩ rĩa mweri wa December rĩgĩthengio, rĩu marĩhithĩire mweri wena. No Ngai ambĩrĩria kũruta wĩra ndatigithagĩria tondũ nĩ Ngai. Danieli ũrĩa warũgamire mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai arĩ wiki. Ũguo ona gũtirĩ handũ mũgwetagĩrwo nyũmba yao. Nĩ ũrĩ wamĩigua handũ? Ta njĩra-inĩ ũrĩ wathoma rũgano ũkaigua mũtumia wa Danieli agĩũka na gacai akĩhe Danieli akĩhoya. Ũguo rĩ nĩ ngũrũgama ndĩ nyiki ngĩenda support ya igũrũ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ na nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai ũikare ta kanitha. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩa Ngai gĩikare gĩ kĩgongona. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Inyuĩ a Misiri aya mwarĩ o kuo mũkĩũraga tũhĩĩ nĩ tondũ wa Musa. Rũciaro rwa nyoka roho ũcio ũgĩkinyĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Herode akĩũraga tũhĩĩ nĩ tondũ wa ũthamaki wa Jesu Kristo mũthamaki wa Yahudi. Gũkĩoneka ũguo ti kũiganu, hakĩgĩa atumia erĩ mathirwo nĩ mũthamaki thibitarĩ-inĩ moragage ciana cia tũhĩĩ. Atumia makĩũhĩga gũkĩra arũme. Ugai amen. Na haha thikĩrĩrie mũno. Atumia makĩũhĩga gũkĩra kĩ? Ciana iria cioragirwo hĩndĩ ya Herode cioragirwo nĩ arũme. Ciana iria cioragirwo hĩndĩ ya Moses cioragirwo nĩ arũme. No hĩndĩ ya atumia kũheo ũhoti makĩhonokia ciana. Ũguo nĩ inyuĩ mwĩna hinya atumia kũhonokia rũciaro rwanyu. Mwĩna hinya na ũhoti kũhonokia ciana cianyu tondũ Ngai nĩ amwĩhokeire ũguo. Arũme nĩ tondũ wa Ngai yanda na kwenda nene nĩ mekwendia ciana citũ. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru ũroiga Misiri no mũndũ wa ũguo. No mũndũ ũguo nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩene. Mwaka ũyũ no twage kwĩrwo nĩ wakĩ tondũ ti andũ othe mena ũguũrio wa ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Nĩ njũĩ nĩ metagĩrĩra ngĩgwete. Nĩ wa rĩrĩ nĩ wa gũgĩthara ciana citũ. Atumia arahũkai mũrĩrĩre ciana cianyu ta atumia me thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 2 metagwo atĩa? Ugai na hinya tigai kũhingĩra gĩthũngũ kana gĩkũyũ. Rĩu akĩanjuna na funga tondũ rĩ na confidence. Tero cio mũriganĩtie gĩaga na confidence kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ciana icio ciahonokirio no nĩ Sifura na marĩ arũme. Rekei twarie marĩ arũme. Ũguo arũme hĩndĩ ya ciana, hĩndĩ yanyu ya ciana nĩ mwacininire. Ona rĩu no tuonete ũrĩa mwĩkĩte na ũrĩa mũgerithĩtie ngero. Rĩu na mũndũ arona Subaru akamaka. Kwĩ Ngai ũkũgarũrania maũndũ. Na rĩkorwo Ngai ehokera maru manyu atumia hinya. Rũrĩmĩ rwanyu rwa gũthaithana ruonekane. Tũrĩrĩre ciana tondũ rĩa ibangĩirwo itibangĩirwo wega. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ mwaka ũrĩkũ? Na ndĩmwĩrire Paulo oigire ndaikagia nguri tegwĩka atĩa? Nĩ kiugo kĩa Ngai. No ngahandĩkĩtwo gĩthirĩ. Handĩkĩtwo ũũ. Paulo ũguo nĩ ndĩrathoma ũhoro wa kĩ?
ndiragweta uhoro wa Paulo ni ukwenda guthikiriria muraini wa kana ni uguthikiriria ni tuguthoma hamwe mutikiuge tero cio muriganitie tiga gucunga riu ucio ni uhoro wa gutuma ucunge ona tigane hani ithe to tumurie kaye mundu wa wanati thaici ni thaa cia gucunga na ni mwaka mweru no uyu tarutaga kiria tathikiriria uibira-ini ya kana ni gukorwo Jehova aranjira u atiriri o ta uria muruthi kana o ta uria muruthi kana kiana kiaguo uraramaga ukiria nyamu iria unyitete na ndumakio ni migambo ya ariithi ugai ameni ona mokite mari kirindi kiingi metanite niguo maukirire ugai ameni hau kururira ona metanite nigetha mokirire ki andu a Ngai tutire hamwe Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku reke tucokere ini ya kana haria thutha ni muranjigua na ni kwaria ndira tondu roigire atiri ndoiga ni Ngai waritie ri andu ni maririo ni Ngai muno na andu mararirio uhoro wa deputy president ukaruika Kenya ta kwaragirio uhoro wa mundu umwe onabii werekeirio tatini no gutire mundu wina ruo rwa kugurara kwa mbari ya Joseph gutire mundu uramenya kanitha hari uri gutire mundu uramenya ruwi haria rurikiire tari kuona gwikinya 25 mweri wa gatandatu tukwambiria kuratha no ugacinda ai no ngaigira kihitaitano gia kuratha tari kuri mehataga na muthamaki uria wikuo ni yeye na ni maneye niwe ginyo konago na eta Ngai atari aya ni andu marathie bata mathanie rogoco Bwana asifiwe sana ni gukorwo Jehova aranjira u atiriri o ta uria muruthi kana kiana kiaguo uraramaga ukiria nyamu iria unyitite muruthi ukiria nyamu iria enyitite nyamu enyititwo ni muruthi riria uraria na riria uranyua thakame kana riria uraria nyama ona andu kirindi mangiuka makironjaga ndutigithagiria kuria angikorwo yo ni nyamu ya githaka na tingwire na nie ndi mukwire ri ona nie ngiaria uhoro wa Ngai uria njitikitie ona kungironjwo na guku ni matura mothe ndietigithiria kwari uria iguru rirenda ndietigithiria kuga uria Ngai arenda na ndietigithiria kwaria kiugo kiriku muruthi no nga wi mukwire cokia iwega no nga muruthi wi mukwire ukiria no nga otigaga kuria ona wonete mu mathai na itimu ona ngeigua andu makironja no nga otiganaga na nyama we no urekie nyama wi muruthi we no urekie nyama wi muruthi Ngai ndukindue muruthi kiugo-ini giaku njage kurekia kiria unumithitie gutekumakania uria kirindi gikuga gutekumakania uria andu mekwaria na ndikae gucenjio meciria ni undu na ndakwira nduheagwo rugano rwa Danieli na family Jesu Kristo muru wa Ngai ona niwe wetagwo ni ariu na aria nyina haria nja na kiamonithie uhoro acagiuka na musibi Jesus is the way ministry mwathani your sister na your brother meha aria ki na rumenya ni mwana guest together gwa tata wa kianda na ndugacerithirie ki Jesu akiona urimu wa kirindi na akiona nginya urimu wa aria macierani akimera ariu na ari a maitu ni aria maiguaga Bwana asifiwe sana ni aria maiguaga muticokie wega ni aria maiguaga Bwana asifiwe sana ona we Ngai ni agutue muruthi uhonokio-ini
kirio nyitete na kirio kuwete ona kwarara muona nja ndukae gwika atia ndukae kurekia muraika wa Ngai niguo mandiko moigite thiini wa ibuku ria Thaburi aliumaga iguru ni tondu wa honokio agokaga kuruta magego-ini ma muruthi uguo niguo kiugo kia Ngai kiugite. Bwana asifiwe sana. Uguo ndukae kumaka ukiruirira wira uyu no kiruirira kiugo kia Ngai ndukae kumaka. Ndirekaga research ya mundu gwitwo Paulo kiuria ciuria igiri ithatu na ndukoria ni iruku ndirakora ready for C okay na niguo ragite ciana ciene ngwiciria hau niho mukori aya ari ready for C no thome horo wega nkukuhe horo gicunji kihoki na gitaririo ukani itucire itwenyu amu ya kiraya aige marigo aige moragia uhoro umaga naku tondu matire marejera wega onote manitio tena mumiui onga yako wega kikaga kinyia ihau. Bwana asifiwe sana. Tara mundu cio muriganitie mwire kiria nyitite uhonokio ria ndi thiini waguo ngurumia gukira muruthi tondu muruthi ti mukwira mutharabaini na nduinainagio ni gikundi kia andu na nduinainagio ni nyamu cia githaka riria winyiteire gia kuria. Bwana asifiwe sana. Wira kimakio niki uhonokio cio winaguo winyitire wega kiugo kiu winakio kinyitire wega undu ucio ui wa kiugo kia Ngai ta winyitire wega na ndukae kuinainio ni andu ukirekie ngui ri ungimigutha na ihindi ni kugaga rigeka atia muruthi ndumaka ukwenda muruthi kana ngui mwathani arogoco ukwenda muruthi kana ngui uguo na waguthwo ndukarekie kiria urumite ona wokirirwo na worotwo ndukarekie kiria ona wanyararwo na wagererio ruo-ini ndukarekie kiria. Nituraiguanira andu a Ngai toria andu haria thaka ni muraigua inyui teke macokie ugai ni turaigua ithui turaria horo wake ti wa Ngari ni waigua andu acio nao no maguthekie. Bwana asifiwe sana. Ithu ndakigua ni maraigua ni muraigua mutikarekie kiria munyitete na kiria mundu arumite ona waigua ndugikundi makironja ndugeke atia ona waigua nyamu cia githaka ikirara mandugeke atia kwena muraika wa Ngai ukuma gite-ini gio thamaki akure agutigithukanie na magego ma muruthi kana ma miruthi iria yendaga guthukia wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndugakirwo ni muruthi mwaka uyu angikorwo ndurekagia ri wira arekia niki mutumia umwe na ndikwenda ukimugweta ritwa tondu ni ndona sister yake guku ndagathi kunjugai no ni njui akiri online na riko ni agikomete akorwo ringi ni ahitirwo ni toro. Bwana asifiwe sana. Agiuka haha wabici ciumia 4 thiru akijira bishop riu mari gaka ni kana gakana na njikagwo Cecilia na ndarora Ngai waku ri ni ugaga nyamu cia githaka tigwire mutharabai ndagitari ni manjetereire
ona thibitari yo ine Cecilia na ndero jige deposit na muthuri ni anegerete ri ni ndegete ni nyambite gwika atia amigite kabangue eka mungo keho getagwo kabangue akijuria tugwika atia ngapo tanyithia Cecilia na ciari nyingi toni thibitari ya goro kimaketo beto ga 10% ni ndiyage kunge guo kwowite ithe mundu ndakayagira mwana wake akirita gicunji gikumi kia mbeca cia thibitari ngitengera ngicihuthira ngandake gicuku tondu ni muthuri no amurie mbeca iria cieha. Bwana asifiwe sana. Na riu ngambiriria kuga uhoro ati ni utwarire gicunji gia 10 mbeca cia Cecilia ni ta njira ya atiriri andu a Ngai ithe ndigwitwo itha wa Kamanguya mwathani arogoco na tukihoya ti mbeca cia muhorire ni Ngai kuria thiaga thibitari anyitirwo ni ruo ka kliniki ke hau ona gati karehagio igana kandi karehagio igana ki na matire mona ndeto icio mutumia akiuga ati ni araturwo ni ha akiuga thie first aid ki hau ga kliniki kariko no muhunjia ni arire ki we orite githiti ukihoe na hinya mwathani arogocwo kana kagirirwo ku ndagitari cietereire mundu imwike ki ndagitari ucio waku anjiraga ni mbwoigire akiuria atiri tari uraciaga tondu moe guthondeka mundu wa gutemwo ni kanyui ugai ameni mundu rario ni mutwe mwena mwaka heo panado no ndeto teno matire meka atia ngimwira mera ni ma graduate na wire mwene thibitari ona akeri ake thibitari nene tondu munabii wa ciarirwo ku angikorwo ni tui nyamu cia githaka tingwire mutharabaini we niwe mukwire kiri urumite ndukae kurikia. Bwana asifiwe sana. Kiri unyitite na kiria wina uira wakio uria wina uira wa mutharaba ndakarekie mutharaba uria wina uira wa Yesu Kristo ndakarekie uira wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tondu we ni ukwire muruthi no gawe mukwire no nduramaka hindi ya kuria niko ona ithuĩ hindi ya gutungata ni gutungata hindi ya kugoca Ngai ni kugoca Ngai hindi ya kuga Jesu ni muru wa Ngai tutikuinaina na tutikumaka na inyuĩ mĩrũthi mĩthĩ inyuĩ mũroramaga kanitha ikainaina niĩ mandikuinaina ndĩramuonera 18 nĩ njũĩ mwetereire mũcokio rĩngĩ mũhinge ciothe no tutikuinaina tutigwĩka atĩa tutikuinaina na niĩ nĩ kwaria ndĩreka atĩa ũmũthĩ ndirahunjia nĩ kũrutana na kuga ũrĩa njagĩrĩirwo nĩku ati na ndumakio ni migambo ya arĩithi ugai ndikumakio nĩyo tathikĩrĩria ũigue ona mokĩte marĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ metanĩte nĩguo maũkĩrĩre kana wĩtigĩre nĩ ũndũ wa inegene rĩao rĩ ũguo noguo Jehova mũnene wa ita agaikũrũka ahũranĩre kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni igũrũ ona gĩthũngũri-inĩ gĩakĩo. Ngai ũyũ ũrũagĩrĩra mĩrũthi ĩkaga guoya tamaka we wĩ bata kwĩ mũrũthi we wĩ bata kwĩ nyamũ ĩno ya gĩthaka. Ngai nĩ arekagĩrĩria hinya wake ũgaikũrũka harĩa mũrũthi ũrarĩra ũgathinga matũ mũrũthi ndũiguaga inegene ona andu mangĩnyitana maũkĩrĩre andu matiguaga ndũiguaga kĩ nĩ ũkũbatara ũgitĩre ũhonokio waku ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũbatara ũgitĩre kiugo kĩa Ngai ũguo ndũkamakio nĩ inegene rĩa andũ kati inegene rĩu inegene rĩao rĩ rĩtimakagia kĩ na rĩtitũma mũrũthi wĩtige nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Inegene rĩa rogi ni rĩtikũmakia inegene rĩa kĩgongona kĩa Freemason ni rĩtikũmakia
inegene rĩa atongoria othe a Illuminati thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na thĩ ĩno yothe rĩtikũmakia, rĩtiĩtũmandekie kĩrĩa nyitĩte. Bwana asifiwe sana. Onawe ndũkarekie kĩrĩa wĩkĩte atĩa. Ona inegene rĩa neneha tondu ng'aragu ya neneho na yabatithio marĩtwa nĩgetha andũ aingĩ matikamenye kwĩna mũgate wa Jesũ one nginya gĩtonga ona mũthĩni na ciana no gũtũgũga maratũgũga nĩũndũ wa ngoro kũhũta. Mũtigĩthiĩ na mbere. Andũ a Ngai mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Okay. Ndukarekie kĩrĩa ũrũmĩte. Iyo nĩyo ndũmĩrĩri. Ona kĩrĩndĩ gĩothe kĩa roja ndukarekie kĩrĩa na harĩa ũrarĩra ũhatue hamũre. Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩtue gĩtheru na kĩamũre. Bwana asifiwe sana. Tuthome raini ya 5. Mũrĩe mũgate kana mũikare, Jesu ndekwaga gwĩka atĩa. Mũrũ wa Ngai ndekwaga gwĩka atĩa. Tathikĩrĩria ũigue. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa nyamũ iria irĩ mathagu ibatabataga irerete rĩera-inĩ rĩ, ũguo no taguo Jehova mũnene wa ita akagitĩra Jerusalemu, arigitĩre kũrurĩra hau ona arĩhonokie. Bwana asifiwe sana. Akarera igũrũ rĩarĩo arĩmenyerere. Ũrakĩmakio nĩkĩ? Ũramakio nĩkĩ? Tondũ ũramakio nĩkĩ? Atĩ o ta ũrĩa nyamũ iria irĩ mathagu ibatabataga. Ithe rũrana ngũkũ kwĩ hĩndĩ ĩgũrũkaga ĩkabatabata. Ĩkana ta ĩrenda kũmbũka no ndĩrombũ. Bwana asifiwe sana. Ndagweta ũhoro wa ngũkũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ngũkũ. Mwathani arogocwo. Atĩ ũguo noguo Jehova ekũgitĩra Jerusalemu. Angĩkorwo Ngai nĩ ekũgitĩra kĩgongona gĩkĩ gĩake rĩ, angĩkorwo Ngai nĩ ekũgitĩra the moving altar, kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ na nĩ niĩ na nĩwe rĩ, ũramakio nĩkĩ? Angĩkorwo Ngai nĩ egũkũgitĩra rĩ, ũramakio nĩkĩ? Angĩkorwo Ngai nĩ ekũmenyerera Jerusalemu rĩ, ũramakio nĩkĩ? Angĩkorwo Ngai nĩ ekũmenyerera nginya rũciaro rwaku, ũramakio nĩkĩ? Tigai kũmaka. Bwana asifiwe sana. Keithĩ mũheage thiri cia kũmwe kũrĩa ngeraga. Nĩndĩrahojetwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe na njĩra ya wara mũno. Na arakĩnjũria ũhoro wa na rĩu rĩ, ewe nĩ ũrĩ kana kanini? Kamwa gĩtheka.
mwathani arogoco nindi na mucinura tondu ndiramenyire roho wa Ngai nirandeithĩtie raini rĩagerete ndiramwĩra nĩ harĩ wonete gokĩte kũgĩa kũu kahana anjũria bishop rĩu kwendaga kũmenya wega tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kĩroho ũndarĩrie ũhoro wa cindano ici nama nĩ gũtũmwo tũmĩtwo na ti inyuĩ ndĩrahe ũhoro tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ athecani inyuĩ nĩ inyuĩ oragi a ciana citũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkwĩhokerwo mbeca na makũnia mũnine rũciaro rwa mũndũ wa nja na torĩa mũndũ mũka ũcio waciarĩire werũ-inĩ nayo nyoka ĩgĩũke ĩkĩhuria mwana ũcio Bwana asifiwe sana nigetha nine na ehukie rũciaro rwa mũndũ wa nja nĩ kũrĩ ũndũ gũtegwĩkĩka nĩ kũrĩ ũndũ ngũrũgama naguo na ndege naguo Bwana asifiwe sana nĩ ngũrega ũguo ũigue kana wage kũigua ũcokie riboti kana wage gũcokia niĩ nĩ ngũmera ciana icio mũroiga cia kuma 22 years gũcoka na thĩ mũtigetĩkĩre cindano icio na tondũ Ngai nĩ agarũraga ũndũ na nĩ njũĩ ndahoya Ngai nĩ anjiguaga nĩ ngũgitĩra arĩa me moko-inĩ makwa nyina wa Musa ndagitĩrire Musa tondũ arĩ nja ya moko make amũgitĩrie tondũ arĩ moko-inĩ no mũndũ ũrĩa ũkwĩruta rĩ ngũgĩka atĩa mwarĩ haha ngĩmwĩra mũtigathecwo cindano cia corona no ngamũgĩkuĩte no ngamũkuĩte kũndũ monire ndatwarwo nĩ mũtahi o mũndũ ahunjia area na wĩre andũ ũrĩa gũtariĩ Bwana asifiwe sana no ngamũkuĩte githĩ ati hĩndĩ mũnorete mũno atĩ no manyitithie mũndũ Bwana asifiwe sana mũgambo ũrĩa ũrekereirio nĩ igũrũ wathikagĩrei mũgambo ũrĩa Ngai arĩtie ũthikagĩrĩriai na matũ merĩ na mũkaũtĩa menyererai rũciaro rwanyu nĩ njũĩ nĩ gũkũritũha tondũ gũkorwo certificate ya kũingĩria mwana form 1 kũingĩria mwana university kũingĩria mwana kũrĩa kũngĩ na makĩoyo jesi na borithi no certificate igwĩti cia cindano mũnyakari kĩrathimo rĩ nĩ arĩa mekũigua ũrathi ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ na maũhingie tarekei ndĩmwĩre ndikwenda kwĩgũtha gĩthũri no nĩ kwenda kũmwĩra nĩ mũkoragwo mwĩ mbere kũraihu mũno kĩroho tondũ nĩ mũguũragĩrio maũndũ maingĩ mũno na mũgatarĩrio maũndũ maingĩ mũno na mũkerwo maũndũ maingĩ mũno maritũ mũno ona mangĩtokorwo mũtinyitaga mũnyitaga mwamona no ũkaririkana nĩ ndĩraiguĩte ũndũ wa mũthemba ta ũcio Bwana asifiwe sana ũguo cokagĩria Ngai ngatho ndikwaga kwaria na ndikwaga kuga na ndikwaga kugĩrĩria ona ndora mĩmero no ngugĩre kaba wathamie kanua ndautire gae gwĩka atĩa ũkana tarĩ kũhaya ũreka atĩa mũtigathiĩ Bwana asifiwe sana tondũ ndamathia nĩ ĩhĩtĩte na ĩhĩtĩire rũciaro rwa mũtumia korona ĩgĩthondekwo yathondekagwo ĩnini andũ aingĩ mũno gĩtarũ kĩa Afrika Ngai akĩhiũria itu kahora tondũ itu nĩ rĩgarũra rĩgĩcoka kwao mateangaga nginya mbeca ciao barabara-inĩ na ithuĩ ngoci ngumu tũrerwo tũtigathiĩ wĩra na tũkarokate twĩhithĩte Goliath wa mahinda macio arũgamaga kũmakia Kenya atĩ na rĩu makuĩte andũ 9 kwanja thibitarĩ-inĩ ĩna gũtirĩ ũndũ tũtamakagio nĩ ndirikanaga ngĩrũgama mwanya-inĩ rĩrĩa ndataũkirwo ngĩra Ngai ũyũ ararũgama ithenya-inĩ rĩa Goliath nĩ ndakiria kanua gake
Reverend Decho akijuri iko hana atia mundu CS munene ngimuka na Ngai agetigwo ari okay ari okay tondu twina hinya wa kugarura ndioi ureira niki na ndio ramakia niki. Bwana asifiwe sana. Reka tuthii na mbere nigetha ndirikirie mugikorwo muri inyuiki tondu ni no nguthi toro ni hanyu no ngari ni ndirathikiriria ithe ti inyui riu thiku ici ni kugaruruku kuranyitwo aria marathikire mwathani arogoco. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue laini ya mugwanja ati ni gukorwo muthenya ucio o mundu ni agate mihianano yake ya kuhoyo ya fedha. Ni mwonire giteo bara ni mwonire magikia Ngai cia urui hau ningi ni hegwicokera ringi no ndakwira andu aria maratengerio ni aria na Subaru ni aria marathikire ithe thiku ici tutirorio ithe riu na tutiroho tutiratengerio inyu ni nyu mugutengerio avuga kondu na tutora fa ni thina ati ni gukorwo muthenya ucio o mundu ni agate mihianano yake ya kuhoyo ya fedha na ya dhahabu. Ni mwonire igiteo ona indo icio mwithondekeire na moko manyu inyu ene cia gutuma mwihie ati ni mugwika atia tabai munjira ni mwonire indo icio igiteo bara kana ni nyiki ndonire mundu ria wonire ni aigua ko iguru undu uyu rorete gwicokera ringi riu ni haritaritu no Ngai ni atuteithie tondu we ni uiguite kiugo kia Ngai na ni gigugukura. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri hau ndikwenda gutenderia muno tondu ndikwenda muteme ihenya inene mukiinuka. Maandiko maroiga atiri thiini wa laini ya kanana no uthie withomere ukire kana gucokerera ringi nigetha unyite. Ni gukorwo muthenya ucio o mundu ni agate mihianano yake ya kuhoywo ya fe na yake no igwa niwe woiga ona indo cia mwithonde iria mwithondeke icio mwithondeke na moko inyue ene cia gutuma mwihie tondu iratuma mwihie Ngai. Indo iria murehoka mwithondekeire na moko manyu itumite mwihie Ngai na Ngai ni murakaru ni tondu wa maundu maya. Thank you Ngai. Maandiko makoiga atiriri thiini wa laini ya kanana hindi iyo Asuri ni makagwa moragitwo na ruhiu rwa njora no ti rwa mundu. Ruhiu rwa njora niruo rukamanina na ti rwa haya ni makorera ruhiu ruu rwa njora nao anake ao manyitwo ugakora mwanake wa mundu ni anyitwo kiaro muiritu wa mundu ni anyitwo ni aikio ikunia ni ateo. Inyui oragani aya ni mui kuragana na ni mui kwihitha no Ngai wa mwaka uyu wa 2025 aromuhithuria na ndagatigithirie. Airitu anyu ni mekunyitwo anake anyu ni mekunyitwo no tondu tuhoyaga Ngai wi muoyo ri mukwenda twike ate na mukwenda njuge ate ni ithe ti ndimwire tutungane twike ate tuhoe murangeria ngikona uru werekeire itura age kuwanirira na age kuwaria uru ucio ngigoka ate uru ucio ngigeka ate thakame itike igacoka ku ugai kwa mbere ya nding'uri tondu kuo thinjirio kiri kirugamite ha nijo neho mukwendete kurora ni mwendete nding'uri muno ona ene watuika muthinjirio muthi uguo nae wona uru wanire to gwitu mugutinda hau mugikuithia maundu. Bwana asifiwe sana.
anake aitũ kũnyitwo nĩ maandĩko, airĩtu aitũ kũnyitwo, ciana citũ kuohwo, ciana citũ kũnyarirwo, Ngai wa mbara ĩno. Na tondũ nĩ gũkũrema ũrĩa andũ mangĩciria kũhũthĩrwo njĩra ya wara na ya ũgĩ ya cindano ya kũnina generation, Ngai ithuĩ tũtigũthira hamwe na ciana, ũguo ciana citũ itikũnyitwo kĩaro, anake aitũ matikũnyitwo kĩ. Ĩ nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga? Arĩa maraigua toyai moko igũrũ muge amen. Ndũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega. Niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, korwo nĩ kĩhunjio gĩa kwĩnyogonda rĩ, gĩkeno kĩrĩa kĩngĩrĩ gũkũ rĩ, ndũrĩ wona. No hĩndĩ ciothe to mũkimo, hĩndĩ ciothe to caba, hĩndĩ ciothe to gatheri. Mwathani arogocwo. Nĩ wega gũthikagĩrĩria ũrĩa igũrũ rĩrenda, na nĩ wega gũthikagĩrĩria ũrĩa Ngai arenda. Ciothe nĩ tũĩ, kũrutana nĩ tũĩ, gwĩtia raini ya Jehova nĩ tũĩ,